asembe inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini na mimi nifanye nini nikumbatie kwa mikono yake na asembe Dr. Sarah K. Mena Shachatima Roreta Ogashobere na ugo niguo twambĩrĩria mundu wa githaa gĩathĩrĩrĩka. It is a Thursday, itagwo Throwback Thursday kana TBT. Akĩrĩ Thursday tarĩki 27 mweri wa November mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Thaa inya na dakika 27. How are you? Good morning to you. Ni urairie mwaki ni unokire komatha tugaga itu nagwo ni thayo ici neko twacimatha tucione irumio moko nake Ngai atutaithie gucira matane twakora nigetha gya guthukuma githa gya komatha na twe live Facebook Inoro FM, twe live YouTube Inoro FM, taugo tu kodotagwo TikTok Inoro FM, WhatsApp channel Inoro FM. Koguo the muthikiriria twende twika murata witu muhia wamba ni ndugatange jeti mwire muhia wa mainotie gutugia kana tukohoreria kamera ugithoma cia mbere north ena rohoi wakagia intro ini ena rohoi arenda gwika ata utopasa munene we akiria ne turako ithu tutirakoigwa iri ni turakoigwa munanisikia mwendate turugo horere ni ndirarumira ithurano amoke no cio turona TV ni guko riri ucio raria no uyu ni Leo ni Leo tutimoyo uguo tutimoyo uguo no cio we TV ni ya iyo ni ina ni Citizen TV uyu ni we Leo uyu ni we wa UDA aya kinyanya akawajeta kinya box ithu tutimoyo uguo ko mbere no thini kuma na riri ona ni nderu itakidamuona nie kagukenia no wacio kagukenia ndamuona yo ndamuona ni ndimuonangite kuma na riri kuma ni kwagya ditimurano kidogo ko mbere north tondu hemu MC wa kuria Chiga wetagwo Kirugathuku ni agent I think wa kiama aguthiete kirite yellow na ni party color na ni party color cia UDA na ni against watho wa ithurano aigatwo ni JB Muturi JB ndamuona na God Papa kenyendete JB Kiagwire ithurano ici nini ri igire irehire urugari muno ciina urugari muno riu ri by the way ni against watho wa ithurano gwikira marangi ma kiama kana mbica ya candidate to ni gwika campaign riu JB kuria mukora ri amuruta we mwene in person kai mathokete atia Nĩũkĩo ningĩ JB no akirite wega na nĩguo arĩ mũhoreru tondu Karisi ri ni Newton ndakiri candidate wa DP so I think for him JB riu ni arafeel ngoro-ini yake tondu ni candidate wake okireire feine ni ithurano no cindani munene kuria nakuo I think Kaspool Kabondo ndona mweshimwe etagwo Peter Kaluma murangeri wake atunywo Mushinga auna Mushinga ndwe ni murangeri bodyguard ni agent wa ni agent wa kiama mwanake wetagwo Boyd Were thukuru-ini wetagwo Agoro Sare na by the way Kaluma onake ni agurario mutwe but he's okay so ithurano ici ri cina githagathago gitari githurano kinini ni githurano nikio gitagwo githurano kinini by election tension tari kwa Seth Panyako ona kuo ni kuma na ditimurano kidogo no wikia wa kura ni urathi na mbere ti kuria kuragwitwo Malava no wikia wa kura ni urathi na mbere tho ni nguonete uria wari CS gwitwo Mheshimiwa Eugene Wamalwa
akiuga kiama yake ni DAPK na nio ireka atiraigirira mwena wa Seth Panyako riu ni arauga kwina andu amwe mokire na marangi ma kiama giki kirathana riu inegene ni rio riu riu tondu wi mugiri ni hokeirwo metha ya mohoro ya Inoro ri ritho ria kurirona atia ritho riakwa rirona riri aikia kura maikie kura icoke itarwo cionganiririo muhotani anirirwo tondu riu kuma hau ri mundu wothe ungikorwo ari gi challenge maumirira macio athiaga igoti Oguo tu hatire emotions ati urenda kamore ndiramenya uria arenda njuge aca ona ndirori atiriri sibatie gutangathwo ri ni njamba mbekire umuthe hwaini na hihi rucio by the ici ri God willing rucio ri kundu hihi Baringo ni nene iyo ru no tutangikorwo hihi tutamenyete but by tomorrow githata gikite okona mubunge wa ciothe kwina constituency ithathatũ kũrathuranwo MCA na ward 16 na kimwe gĩa Senate. UDA nĩ rahotanĩte iturwa igĩrĩ cia MCA na gũkũ Rift Valley tondũ matirarĩ na challengers unopposed. UDA cirarĩ gũkorwo na ithurano 24 no igĩrĩ already andũ nĩ macindĩte tondũ gũtiarĩ na challenger. Kamone ndiamenya mohoro muhia kamone ndiona ngo UDA kiama kioria mwajokia ngiuma riu ri mohoro muhia ri reke ndimwitikirie mu turetwo nĩ kindiki arenda kuigua muthende nkita muthende ko no riu ni turamenya ithuĩ nĩ tũĩ andũ a mbere ri no you see tuka mwena wa thiririka nawe professional ri kamonde ri hindi ira kurekwo campaign cia thira ri ndungiuga uguo riu uroiga tondu andu ni kura maraikia don't influence na wetiga kuhorera urahorera uru kuhorera kunene tambogerie muthikiria wa thiririka teithia muthikiria wa thiririka wa mbere no thiu mwire umire ndagatugoithie akagoithia jeshi inyuĩ mwea ithuĩ mutakĩrĩire veini tukĩrĩa thangathi kwĩna ahũranĩri kenda ahũranĩri kenda ndukĩmere matigĩtie mathaa manana acio rĩu nĩo meire veini ndukĩrĩa muthikĩrĩria wa mbere atigĩtie mathaa manana agathurane mwĩtanĩre we thiririka yatigia rĩrĩ mathaa merĩ na nuthu ĩthire tutige gũtanga thank you asabotige gũthiĩ moyana kĩrĩgĩ professional tatwe tutange nginya kana tuhane jokers tukoneka ta ithuĩ tũtarĩ wĩra tatukaga haha gũkũ nĩ wona mathabu mahagaria rĩu nĩ twakora mũthikĩrĩria gĩtago gĩthaga kĩa mzĩrĩrĩthĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karesh na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ tuoka gũikaria andũ a mbere north wĩra witũ nĩ tũrutĩte mwaro wĩ mwena wanyu wĩra witũ andũ a mbere north nĩ tũrutĩte tugaretie ũrĩa wothe tũngĩhota mũtwehererie gĩconoko marie na kĩmbere tamarĩria na kĩmbere ndiũ kĩmbere andũ a mbere umirai vai mũthiĩ mũgekie kura chonthe tamere nĩ tũmerĩte nĩ tũmatĩmwĩra mwaro wĩ mwena wao wĩra wetũ twarĩkiu either nĩ mũthende kana nĩ Karisi Newton bas na to wiki bethe kwĩna ahũranĩri aingĩ kuna mpaka kura ya Moses Kuria nyoni ya Moses Kuria heta kĩremba digo thakarara thĩna tũraria ũhoro wa Newton na mũthende but kwĩna ingĩ nĩ andũ ga anana kaya angĩ matareka nginya Moses Kuria kĩna candidate wake ndona Moses Kuria hote kĩremba nĩ ndĩronire na tikwenda tikũhonoka ngwĩciria nĩwe ũragerira harĩa ihiga rĩrageraga ngwĩciria mutharĩ athire arahĩtũkĩra harĩa ihiga rĩgũbatiĩ kũgera aragera njĩra ya ihiga nĩkĩ kĩramũrĩire
What happened to Moses Kuria? Ndio akiria mbembe. Niki arekire. Ndanainoka arabire guthie kuria mbembe kibanda-ini. Arafu Aria mokorido. tiga gutheka. Niĩ ti gũtheka ndĩra. Moses Kuria niki kiramurĩire tondũ nĩ mũringe ena kiremba. Na ithurano cikoragwo ũguo mũnene. Ithurano? Ũmenye atĩrĩrĩ kwĩna andũ. Ithe kũrĩa mbia ũmenye kwĩna mũndũ araheanaga mbia generally arenda kura. Na kwĩna ũraheana mbia nĩgetha ithurano itharario. So Moses Kuria aroririo kĩ? Niĩ ndiũĩ. Niĩ njũĩ nĩ njĩra aragerire ihiga. Arakorana na ihiga rĩgĩthiĩ. Ndũngĩgera njĩra ya mũgithi. Nĩkĩ kĩramũrĩire? Njiguaga mũgithi ndũrũgamaga. Nĩkĩ kĩramũrĩire? Nĩ ihiga. Alafu akafanya nini? Ndiũĩ. Agũthirwo niĩ ndiũĩ ndaiguire nĩwe ũraikarire njĩra ya ihiga. No menye na candidate wake kũu ni mbere araigĩte kũmĩkĩra siasa iyo siku augire atĩrĩrĩ Moses Kuria. Yes. Mheshimiwa, how are you? Fine. Gũkũ nĩ kwa Inoro na mĩtambo-inĩ wa Karĩndĩ na Kamonde. Yes. Wĩ thayũ? Ĩndĩ thayũ mũingĩ. Tũrakuonire wĩna kĩremba mũtwe. Wathiĩ atĩa? Well, siasa campaign ya maũndũ mau. Nĩ andũ marĩ hau maikĩrie ngari mahiga andũ a UDA. Yes. Wathiĩte gwĩka siasa cia kĩama? Na nĩ kũhĩtũka ndahĩtũka harĩa maheanagĩra mbeca andũ a UDA. Nĩ mbeca ciaheanagwo? Kindiki arĩ hau akamahe mbeca. Rĩu ehera hau rĩu atiga makĩheo mbeca rĩu rĩu tũkĩhĩtũka na ngari makĩhũra ngari mahiga. Kaĩ wakĩrĩ ngari igũrũ? No twĩra ngari yakwa thutha wayo. Wĩna candidate wa kĩama gĩaku kũndũ gwĩtagwo Mbeere North. So mwathiĩte siasa kama kawaida? Twathiĩte siasa kama kawaida. Nĩ ũhonete? Ona ndathire na ngĩcoka campaign-inĩ gũkũ nĩ mũbira. Okay, woha mũtwe rĩ? Ndainũkire? Atĩ? Ndacokire kũinũka? Ndacokire ngĩka campaign. Yes. So hana atĩa thaa ici? Niĩ ndirĩ na ũru. Wĩ sawa? No kũmonita tũramonete gĩthurano. Nĩ twambĩrĩirie gũthurana Mbeere North? Twambĩrĩirie na rĩu kĩu ti gĩthurano nĩ thoko. Nĩ mbaĩ? Ti nĩ thoko? Nĩ thoko. Nĩ thoko. Nĩkĩ? Thoko ĩrĩa ya kũgũra kura ndĩrĩ yoneka. Kũ? Kũndũ guothe Mbeere North. What do you mean? Makari ma V8 marĩa makuĩte mbia kũu rĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Ũmũthĩ nĩ gũkũ kũru. Mbia iria cirĩ na ndigũcirĩ kũrĩ kwaheanwo mbia thĩinĩ wa gĩthurano Kenya ta mbia iria cia itango kuma thinacara nginya thaa ici tũraria nawe. Nũ ũraitanga? Mũno mũno ti andũ a thirikari. Tondũ menacio? Tondũ menacio. No nĩ ona wewe thirikari-inĩ mũnene? Thirikari ĩrĩkũ wamĩona kũ? Aca Moses ũkĩrĩ mũtaarani. Ndonire ngiricaina. Aya. Nĩ aricainire. Nĩ wehereire? Tene mũno. Ũtũũraga kũ? Tene mũno kwanja. Tene mũno kwanja. Atĩrĩrĩ Moses. Ndaricainire mbere ya Kamonde atete gĩcanũri. Ndaricainire mũthenya ũmwe mũnene. Rũgatĩire gĩcanũri. Niĩ gĩakwa ndĩrĩ ona kĩo. Ũrĩ nakĩo? Kĩa hakwa no nĩ kĩraheirwo kana. Kĩna kangĩ kanini. Kĩna kangĩ kanini. Kĩarĩ kĩritũ ngĩũka gũkũ. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Ngai aragĩkuongerera kĩngĩ. Amen. Atĩrĩrĩ MK. Wĩkũ? Rĩu rĩtwa ũkĩmonita ndakĩmonita gũthiũrũka gũkũ ũguo mbere. O wĩna kũu? Ĩni. Nĩ marauma? Nĩ maimĩte kĩndũ 40% au tũkinyĩte. Ũguo turnout njũru. Rĩu nĩ mbura yanjia kuura hana harĩa. Nĩ kũraura na kũu. Nĩ kũraira. We ndũrĩ na kathamũ ũranengerana? Ai, ũngĩgokora ũnjikĩrie mathaa marĩ oho. Teka atĩrĩrĩ Moses witũ. Aria na mũikari wa Mbeere. Sawa sawa, thank you mũno. Ũkũmwĩra atĩa mũikari wa Mbeere County kana mũikia wa kura wa Mbeere North? Ngũmera tondũ kũndũ kũu kwa ndonire kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩkuo mũico wa thĩ. Marĩ mbeca.
no mamenye kana mbeca nĩ ciko matongoria tondũ matuaga matua marĩa matagĩrĩire hĩndĩ ciothe ndĩrona marorete ningĩ kũ influence ũrĩ mbeca mamenye kanua karĩa karĩire mbeũ noko korage kĩrĩa kahanda matikarire no nĩ gwa kwĩna mbia kuma rũcinĩ mbeca iria ciĩ kũu no ciruge ikona gĩtheri kaĩ thirikari ĩrĩ ndongu thirikari thirikari no mĩaru nĩwe nani koguo nĩgũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkĩhara no mwena ũrĩa wa kĩama kwĩna indo kĩama gĩa UDA mena mbeca mũno kwa Muthende mena mbeca mũno maheanĩte mbeca mũno nĩ maraigĩrĩra mũno makũgũra kura 2,000 ciringi 2,000 kura ĩmwe wena ũira tukĩra agent kũndũ guothe na mobilizer kũndũ guothe mwena wa Karis mena indo nĩ maragerageria nĩ maragerageria makĩrĩ na andũ makĩrĩ kũu no rĩu nĩ toro na gĩkuũ aringithania na andũ a thirikari mũndũ wa kĩama gĩaku thĩ nĩ kwarĩ twarĩtie na andũ so we ũrona wakĩrĩa ũrũkata kũmenya nĩ andũ erĩ mangĩrĩa nĩ andũ erĩ mangĩrĩa cera kana mbeca koguo reke tũtigĩrĩre matokeo mwena waku nĩ ũrona ta wĩigĩrĩire kũigana nĩ twarĩtie na andũ na tũkamahe programu itũ na rĩu another 6 hours tũrĩkie ũhoro ũcio. Thank you Moses Kuria. Asante sana. Nĩtũkwendete mũno. Mũthenya mwega, thank you. Asante. All the best, huh? Thank you. Nĩgua kurera uma ngirigini no nyambe nguthũke ngathurane. Nĩtwarĩkia show. Ni no nguthũke ngathurane. Kure mone ngo igĩrĩ. Ngĩrĩ. Umenya twĩna ngo ici tũikarĩire haha. Inya na ya ikonyore. Ngai na gĩkonyore. Nĩmenya ikonyore na cia ithe. Aya. By the way, no rĩrĩ yes mũikari wa mbere rĩ Moses Kuria mera atĩrĩrĩ harĩa ndaigua ũma na ũndũ ũrĩa ndaigua auga ahotani rĩ nĩ erĩ Sera na mbeca no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ rĩrĩ nĩ atĩ kanua karĩa karĩire mbeũ noko koragia ngahanda kĩ 2,000 tiahota gũkosti mĩaka ĩno ĩroka exactly no gũcinina ũmũthĩ kana ũcinine rũciũ okorwo wĩ economist no okay nĩ ũkambĩrĩria gũcomplain ũrĩa wathura wamaka nĩkĩ ndahũrĩra Moses Kuria ũguo mbia rĩ wamaka nĩkĩ ndahũrĩra Moses Kuria ndina maka makĩmbia kwathemia kanua niĩ kũhingaga kanua ndigatheke nĩ uma ũndũ serious nĩ kuonaga nĩ ngũtuhũka ũmenyaga Moses Kuria nĩ best yakwa no ngatwa bisana mwamenyanire najua mimi najua watu no ngĩhũrĩra haha thaici ũkwenda hũrĩre u no ngĩhũrĩra thimũ-inĩ yani no mheshimiwa ũrĩkũ ngĩhũrĩra tuge for example wĩna na ũcio nĩ Moses Kuria nĩ ya ũngĩ wĩnayo ingĩmũnyita rĩ tondũ niĩ yaku noyo ndĩ nayo mũndũ mũnene na Jeff na Gĩkonyore Ngai wĩna Gachagua ina namba ya Gachagua wakarĩndĩ nĩ ona Gĩkonyore ndangĩoerwo mũrwe nĩ mũriũ Ngai no nyende angĩoya niĩ ndio ingĩinũka maheni ingĩgũtambũra angĩnjoera thimũ rĩgathe ndũkĩoe thimũ nyacio nĩ wakarĩndĩ na Kamonde makũrie mbere North kũhana atĩa arutire kũ namba ya rĩgathĩ but he's my friend ndamuoya DP ona gwake ntũthiĩte agĩtiga kũnderithagia ngirĩra thĩinĩ nĩkĩ menya ũrĩa ũkũngũrĩra ngari wakarĩndĩ ndũngĩmenya so uramaka nĩkĩ menya ũrĩa ũkũngũrĩra ngari why not ndũngĩkorwo mũaine na andũ no coke ũnyonagie we wĩ andũ arĩa rĩrĩ ũrĩa nyama ũgacoka ũkaumĩte mĩromo ũkauga nĩ mũrarĩire nĩkĩ andũ aya mũmenyanĩte nao atĩ ũcoke akĩrĩ mabeste makwa no ũrarĩra ona tiga no Gachagua ũtanoya rĩ ũcio nĩ methu aya methu aciothe ũmũthĩ nĩ mbere nothe gũtirĩ maũndũ maingĩ
tiga nä methu wä busy ciothe nä moaine ni methu ni busy nä yangu ndågacoke niki ndågacoke kå ndärithia I know people ndågacoke kå ndärithia wa niki ngä rä ra ngiri igä rä we tigakå riagio nä ngiri niki ngä rä ra ndirä ngari tigakuga atä nä å rebanga å rä a kuo å gå cenjia yaku we å batiä å cenjie hwainä na rå cio iguo nä å goka neno å nake no karungu wathani ngai mwathani ngai karungu wathang'wa na nä ä rä a yake rä u ä rä a woya timå ora tuka surprise niki no I know people I know people, yes. Mwesh wa Kiambu, senator, is my friend. Yes. Kendeke. Oh, Kindiki. Wena mwenye kwenda kwa nake. Can I challenge you? Asa. Apana niku challenge. Jera Vamos horera. Okay, the serious. Unataka kuongana Kindiki? Dikwenda. Thanke. Muthikiririe thread ocaria mbeca kundu gwitagwo Changamkia Chrissy. Yes. Changamkia Chrissy muthikiriria thaa ici thaa 4 ina ndagika 48 tukirikia githagathiririka ngiri ciaku 10 huthu kuona na ihenya kwenda inoro kuritambura na kureithirania Thie thimu-ini yakuhura na beno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucokie ciuria huthu ukorwo wi mwihotaniri wa ciringi 10,000 tukirikiria tabarira muthenya wa umuthi ciringi engenenge ngiri 10 star 236 hash muthikiriria ukurio ciuria huthu cokia kuringana na umenyo waku fatani ati ni ciuria cia inoro umemerekia wayo na memerekia ayo tabarira ciayo guthaka rita ria mbere no charges ni free of charge na githaa giki muthikiriria turenda uchangamke kama wewe tondu tuna ndiko ta 20 gwitigarite yes tuigire mudini wa Christmas turenda wetu gutuge ngiri 10 gurira ciana ciaku kanya muingiria gurira ciana ciaku nguo ona wewe wituge we mwenyewe kwenda kumenya inoro gukunengere besha yes it's a throwback Thursday. Good morning atiriri baba ona ni no hurire rata kwa tugeciria ndiagite andu anene okay hura hura reke hurire murata wako nduaga we reke hurire riri hura murata wakwa wi haha wone no one ndikorwo ati ni hura ni ndio haha horeire ndie na horo munene horeire ora uguo horeire ta hure mwe hura yaku hurira mundu umwe mugima nie kamonda wa mbugua ore kwaje riri hura thimu imwe tu mitambo-ini riu ndenda gukuonia na ni njuwaine na andu anene na andu mena igweta na matari bururi-ini uyu na matari bururi-ini uriku uyu wa Kenya nguonia na ni atiriri hura ndikote ndigiriirwo ati no hurire andu na hura tukirio haha nawe kira hura na WhatsApp ata kire Kenya ondare guku ni ndingihorera mundu wi Kenya urahurira andu mekuraya ndoreke nguonia ni ndingihurira andu a Kenya ni nyaragia na andu ndukihure ni ngihoreire haha nitiki no horo ndahurira ni mahurira riri ndahurira security aguku Kenya nduhurire oyo nyuma hurire soja wa US ndahurira security wi guku ora George yamba na kende ngoithia ndari data mukwaragia na kiria mukwaragia na andu me US kana hurire stadu Kirata
toge hakwa nikiagire gukinyanira Ngai waje sofa moyo no korotareke Ona korokiro toge hakwa nikiagire gukinyanira Ngai waje sofa moyo no korotareke Ona korokiro toge hakwa nikiagire gukinyanira Ngai waje sofa moyo no korotareke Ayanyina mamuririe kugihote katia Yusufu Weniwe munini gwito na niweke igada Agitoko inamerere nigyo tweke mwathi wito Waigire gutihoteka makimwikeiri mayiku Onakoro kiro toge ako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiro toge ako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiro toge ako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiro toge ako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Mutorere waku wanarota iroto nyingi Ciario ngikenia Ngai na mutorere othioro wega Nuri kuria andu metagwo ahokia a iroto cia andu Nimakuhukeirie kiroto no niukurota rigi Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanira Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Ndaguthaitha wimenyerere ahokia a iroto cia andu Tondu no mende ahokia othire nigio riganire Ndukamake thiwe nĩ iroto Ngai nĩwe mwene iroto Egũtũma rote rĩngĩ ningĩ akinyanĩrie Onakoro kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Kiroto kigiaga muroti ti murotero Yusufu ndakwire koro athire na mbere kurota Akiuga nionari wa mweri na njata 11 Ciainamirira mbere yake tondu Ngai arĩ muoyo Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire gukinyanĩra Ngai wa Yusufu moyo no korotareke Onakoro kiroto giako nikiagire kinyire Ngai akenda kwamba
nĩatũmire arotere kerĩ ona korwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no kũrotara kerĩ ona korwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no kũrotara kerĩ ona korwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Muthuri ti Benjamin Waweru ni akeni Amina Wangari Ngai Benjamin Wangari ndauta Waweru Benjamin Wangari ni akeni ni bororo muno Yes. Agwa tumugeithire Moses Kuria Na tugeithie no ithare rĩrĩa athira kai kĩrĩa andũ meke atĩrĩrĩ ndagĩka ici igĩrĩ ciatigara magithuke kũrĩa gwa Changamkia Chris mahihinye *236 *2# nigetha tukorwo twina kĩondo kĩembe-mbainĩ gĩa kũneana tabarĩra ĩgĩthira gwĩtagwo gwa Changamkia Chris. Yes. Mageithio nĩ Joy wa Macharia nĩndageithĩka ena igongona Saturday nĩtũgathiĩ ĩtagwo Thayo Night ũmemerekia wothe wa Inooro FM utongoretio ni munene witu Jeff Kuria. Yes. Nyox Wakata. Yes. Wakaridi. Kamode. Yes. Jomo wake. Muritago. Gikonyore. Karwebo mokorino. Yes. Jogo na irimu. Othe magakorwo kundu gwitagwo Ashaki Gardens mwena wa Ruiro. Yes. Ni undu wa Thayo Night na mugeni witu munene agakorwo ari Joy wa Macharia. My best friend. Mani Macharia. Joy nani ngaga kidogo hii. Mane best friend nĩ gwa kurumagia ndwaria man ndwaria man kurumagia nĩ rĩrĩ Joy ĩkĩte atĩrĩrĩ andũ arĩa Joy nĩ andũ arĩa rĩrĩ ngoro yake kũrĩa kũriku rĩ no ende gũkorwo tawe gĩtina-inĩ ngoro gĩtina no ende gũkorwo tawe tani atĩa rĩu tũthiĩ mĩtambo-inĩ kwembe nona gũkuania kĩ kuania maũndũ ti maũndũ ona mwĩrĩ nĩ endete kũgĩa mwĩrĩ mũno tondũ nona ũrĩa karĩaga atangĩkikia mũreke na ona kũrĩa we wagakora haha ona gakĩrĩa ũru ũcio ũkoragwo na Joy mũndũ no anore ndũngĩno na kũrĩa karĩa heheto ndũkereka hũthia ngoro na buffet igĩrĩ na makaikũrũkia matunda Jerry gaikũrũkia na matunda gakĩingĩra ũkena juice ĩtagwo atĩ ĩno cocktail na matunda merĩ ndo igĩrĩ na rĩu ũmenya ndikaigua karigagwo atĩ no nakohe handũ koĩ kangĩũka na cindano gagũthece ũhuhũke mũhanane so thĩna wakwa na Joy ũkoragwo arĩ ũrĩkũ nĩ we tondũ wĩ mũndũ wonete niĩ ngĩroraga harĩa ndĩkendete tondũ we ndũrĩ no amenya ndũrĩ kĩndũ ũngĩrirĩria of course yes but of course yerĩ ena kĩndũ aroraga kona mwathani mandũ mũtunye okay niĩ no nyende kũina tako tondũ kainaga wega no ũtirĩ ũndũ ũngĩ wakwa ingĩenda rĩu rĩ kĩrĩa tũngĩkahoera Ngai rĩ korwo Ngai ena handũ atigĩtie eke atĩa nyunjurĩ wa spare akĩrĩ Joy aikarire thĩ tene atananiara aca nĩ kũrĩ gũikara thĩ na gũkora wĩ mũthiru nĩ kũrĩ gũikara thĩ nĩ kũrĩ gũikara thĩ tene nĩ kũrĩ gũikara thĩ na gũkora wĩ mũthiru akĩrĩ mũhũtĩko ũcio wako namenya Joy ti gũikara ikarire thĩ atarĩ atekĩte atĩ ambire gũthiĩ kũhang'ania na rĩrĩ na mĩgambo ya kũina atanarĩkio agĩthiĩ kĩra Ngai woi ndũkaninĩre mũgambo ndũkaninĩre thauti kĩheo kĩa wĩini akĩneo agĩcoka kwa nyunjurĩ rĩ agĩkora rĩ karĩa gegũtigarĩte gekĩrirwo kana karĩ hau rĩu rĩ agĩkũmba nĩrĩo tũtoro tũrĩa tũtigaraga tũrĩũmba tũgĩkwo ũguo Ngai agĩka ũguo pa aikarĩra gatikaikarage thĩ ona nĩ gũcigutĩrwo gacigutĩirwo gagĩthiĩ we nĩ wathiĩ ũtarĩ kangĩũrio rĩ kangĩenda atĩa kangĩenda we ũhuhũke ko karathimwo we love you Joy tamwarĩrie nĩguo mwĩre atĩrĩrĩ ta brother ũmwĩre atĩrĩrĩ Joy niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũguo hana nĩ tũkwendete no tige kũrumia wa karĩndĩ tondũ tiwe wakwĩrire ithe nĩ tũgoka Saturday tũgũ support na he handũ ingĩgũtwara ũgũre cia gwĩkĩra he handũ ingĩgatwara wĩna sekendi ithano he handũ ingĩgatwara na gũkũ ndĩgatwara handũ kangĩgũra rĩrĩ cia gũkabĩka ici ndakwĩra ciĩna haha kĩrĩa ciĩna haha mũhĩa ma Ngai ũikia wa kura mũhĩa ma
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ithurano nini iria irathiĩ na mbere, na nĩ atĩ mĩhang'o ya ithurano nĩ ĩrũgamire kwa ihinda nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Siakago kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya rũgongo thutha wa ateti na arũmĩrĩri a ciama ngũrani gũtitimũrana. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa MCA wa ward ya Shinga kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Kĩrũga wa Thuku gũthiĩ kuo arĩ agent wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ehumbĩte nguo cia yerũ cia kĩama kĩu, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũtongoria wa kĩama kĩa DP na ũrĩa warĩ mũnene wa watho hĩndĩ ĩmwe JB Mũturi ũrĩa uma kuo mageririe kũhamũrithia Kĩrũga makĩenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ĩthingatithie watho. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake tumenye marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya. Geithĩka rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi, gũikaire atĩa mwena ũcio wa Siakago? Ngatho cia mwanya Mũhĩa wa Maina nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete thiĩte na mbere na kwamba hema gũkũ gĩceceni-inĩ kĩa ũikia wa kura gĩa Siakago Social Hall gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Ndawa, na kũrĩa mĩhang'o ya gĩthurano yakorwo ĩkĩrũgama kwa ihinda kumana na nditimũrano na ngũĩ iria ciakorwo ikĩyumĩria gĩceceni-inĩ gĩkĩ. Na ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Mũturi gwĩkinyia gũkũ na gũkora MCA wa wodi ya Shinga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kĩrũga Thuku ekinyĩtie gĩceceni-inĩ gĩkĩ ĩndĩ auma na nguo ciuma na marangi ma kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩ mũmemba, na hau nĩho nditimũrano yambĩrĩirie makĩũria nĩkĩ kĩratũma ateti metĩkĩrio kũingĩra ceceni-inĩ cia ũikia wa kura marĩ na nguo ina marangi ma ciama ciao. Na hau nĩho andũ arĩa mekũrũmanĩrĩire na Justin Mũturi mambĩrĩirie gũikaikania haha na gĩcanjama kĩyumĩria kwa ihinda, na nĩ ngwĩyoire kahinda we na aikia a kura nginya mambia gũteta makiuga nĩ maraterwo mahinda mao na megũkĩte maikie kura na njĩra ya thayũ macoke mahũndũke mĩciĩ-inĩ yao. No Mũhĩa wa Maina gĩcanjama kĩu nĩ kĩrĩkirie gũtuithanio thutha wa maabitha a ũgitĩri kũingĩrĩra hamwe na commissioner wa IEBC Professor Francis Aduol ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano gũkũ mbere ya rũgongo, na marĩkia kũiguithania na Justin Mũturi na ona mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gũkũ presiding officer ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩyo akorwo akĩorotwo na njĩra nene nĩ kuonekana ndanowera ateti acio ikinya, tondũ ũcio nĩ wĩra wa PO kana presiding officer gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ watho ona ũmwe ũraunwo. Na nĩkĩo nditimũrano ĩyo ĩyumĩririe hanini no nĩ yacoka kũhorerio, na thutha ũcio tuona mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Leo wa Mũthende agĩkinyia gũkũ na nĩ arĩkia gũikia kura yake. Rĩtwa rĩake riuma register-inĩ ona gũtuĩka rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ register-inĩ rĩtihanaine na rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ iratathi-inĩ rĩa ũikia wa kura, kuona register ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ ya mwaka wa 2022 na wa Mũthende arakorirwo acenjia rĩtwa rĩake mwaka ũyũ. Koguo register-inĩ yuma Jero Leonard Muriuki, no iratathi-inĩ rĩa ũikia wa kura riuma wa Mũthende Leo Njeru, na mĩhang'o ĩyo nĩ yarĩkia gũtirihwo. Na no ngwĩre thaa ici na menyithie mũthikĩrĩrio wa Inoro FM Mũhĩa wa Maina atĩ mĩhang'o ya ũikia wa kura nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria gĩceceni-inĩ gĩkĩ gĩa Siakago Social Hall. Thutha wa nditimũrano ĩyo nĩ tuona atongoria matiganĩte arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa UDA hamwe nao mũmbunge wa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Bwana Eric wa Mũmbi agĩũka haha na
naria na andiki a mohoro na mauga matirenda ngui o yothe iriku kana iriku na marenda mihango ya uikia wa kura ithie na mbere gutari na kihingisha o giothe. Maabitha a borithi aria mahoreria ngui no mena uniform na angi matari na uniform na maabitha angi ni mongererwo gutigirira ati mihango eno ni yatwarithio na mbere gutari inegene o riothe kana ngui o yothe. Koguo muhea wa Maina macio nimo mareyumiria guku giceceni-ini gia Siakago Social Hall na turathie na mbere na kurumanirira na uria maundu marathie na mbere na kuma riu tuguthie itura-ini ria Gitimburi kuria minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku uria niwe wari mubunge wa guku mbere ya rugongo atanatuika CS guthie guikia kura yake na maundu o uria maguthie na mbere makiyumiragia ni tuguthie na mbere kumenyithia muthikiriria wa Inoro FM bwana muhea wa Maina ngigucokeria mwaro wiko studio. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina na kuo kuria gicua-ini mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere gicigo-ini bunge kia Magarini kuria kaunti-ini ya Kilifi na gutire na mihenge yumiritie ni uhoro heanitwo ni kamishina wa kamiti ya ithurano IBC Alutalala Mukhwana akiuga gutire na gicanjamo giothe uhoro ria ukindiritwo ni kamanda wa borithi kuria gicua-ini Ali Nuno. Mwandikite Francis Madi ni aratariria. Kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC yugite gukinyeria riu mihango ya wikia wa kura ni rathie na mbere wega mwena wa Magarini guku ugiteri ugithie na mbere na kugacirithio thiini wa gicigo giki kia ubunge. Kuhitukira kamishina wake niwe Alutalala Mukhwana, kamiti ino yugite gukinyeria riu hatiri gicanjama o giothe kiyumiritie. Hali ni nzuri tangia saa 10 usiku, tumekuwa macho, tumeamka. Nimeenda vituo kadhaa ambavyo nimeshuhudia kura ikianza kwa wakati unaofaa saa 12 na hakuna tatizo lolote hata la mitambo ambalo limeripotiwa. Naona idadi kidogo yaja polepole, lakini nadhani kadri kunavyozidi kucha wananchi wa Magarini watajitokeza kwa wingi. Arathi na mbere na kugo giceceni gia guikiria kura kiri na ugiteri wa kuigana. Oho ni ateaneirie horo wa jama cia uci wa kura iria igotumuritwo ni umwe wa ahoraniria giturwa giki. I spoke to the candidate myself and I've assured him that everything will be sorted. It was just a matter of misunderstanding because there are some of his agents who did not have those credentials. Like you are supposed to have the oath of secrecy, you must have letter of appointment by the candidate or the party and an original ID. Some of them had abstracts. Waneno wake kamanda wa borithi mwena wa gicua-ini niwe Ali Nuno akiuga andu akurehe fujo matikuheo kamweke agithie na mbere na kuria muingi wiyumirie kwa wingi. Today we are prepared, we have deployed heavily and therefore rest assured that up to now we have not had any security challenges. I want to appeal to the people of Magarini, please come out in big numbers, come out and exercise your democratic right. Oho athiete na mbere na kuruta mukana kuri aria mekurehe ngahiha githurano-ini giki. Those criminals who have got any intention to cause mayhem, violence, defiance and disobedience of law, we are going to take you head on. Please don't try that one in Magarini. Peleka mahali ingine. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitago Francis Madi. Mohoro mangi na njira nguhi mamukire ithaa riri ringi rirarumirira ria thaa thita thie na mbere guthikiriria mucii wa tuginotana njitagwo Muhea wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro atumia Mike ageti matuko kuma mwena wa Shuka Mero na ara mathondekete kirabu kia muthako wa volleyball gia Gitubi marahoya kunyitirirwo na mifira na indo ingi itiganite cio thaki maranirie na mwandiki witu Monica Anyaga. Antu akama mubira wa volleyball ma Gitumbi Volleyball Club ni matariritie thina mwanya mwanya ire kirabu giki ikoragwa nacio ta wagi wa neti ria mbega, wagi wa uniform pamwe na wagi wa mibira. Na tio tore agitoringa mubira ere tuteneti toro marwero rwa ndigo iru toro thana
neti nonto yaromenera ndaja totekinyagira na kutwa ikoringa mubira iracho tokoga inge totikagendo ni kibaro nonto zetengo cha kuringa mibira riu tokwenda mubira torotha machoechi wana totie gukura muno ende motika tore akoro ne machoechi maurire ko toretere mubira na neti torothe machoechi o matoretere mubira toringa mubira yo tone kana tokathondeka no akamwere gakare wega twena miaka menini muno ne tokaitama miaka bebute riu toretere mubira na neti baitoringe tukare wega timu yetu etogetombe women athiete na mbere na kuria kumba gutetherirwa na into ino kenda maukiririe ibeo ciao tanto aka gankuga tureterwa mubira tureterwe neti oya kana turingage mibira turuthe masoesi turunge magoro matige kundekangaga nitukuria gutoba na twetheve nitureterwe mibira na uniform tureterwe na kibaro turutherwe wega nike tubotaga kuringa timu yetu tena uniform tweabaga marecho mange tukarutha skati iria mbage tubotaga kuringa wega ene tutumirwa uniform tureterwe riu nitukuromba mwetimi wa MP Patrick Munene wa Kithomo turetera neti na mubira waka nonto warumane murito muno wananja no achuneke kiripotera medania mithako chukegamba ng'ombe mbitamoni kanyaga nao arugamiriri a icigo cia kiama gia kuramata gabira bũrũri-inĩ FKF nicio branches kwambĩrĩria rũciũ marigicwa-inĩ gĩikaro kĩa ndukũ ithatũ kĩrĩa kĩratanywo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte na marigicia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na marĩa maratanywo kwarĩrĩrio arĩ umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa ligi nene bũrũri-inĩ makĩria ligi ya Kenya Premier League. Oho amebaya a kamĩtĩ ya NEC nĩ maratanywo kũhutia ciĩgiĩ ligi ya Conference ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoerwo mawoni kuma mĩena na mĩena ica-inĩ ikuhĩ ĩkĩandĩkithio kũiyũkia ithenya rĩa ligi cia regional na Division 2. Oho nĩ maratanywo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ligi ĩno ya Division 2 ĩrĩa kaingĩ ĩrathakwo maita merĩ makĩria gũkũ gĩcigo kĩa Nairobi. Gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Robert Macharia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Murang'a Cio. Na ligi nene ya bũrũri ya gabira kamagũrũ mwena wa Nyarari igĩthiaga na mbere. Nyavara wa airĩtu wa Kayole Starlet Mary Adhiambo rĩu akĩgathĩrĩria nĩ agathĩrĩria wĩrutanĩria wa mũgwĩmi wake wa bao Linda Kĩhara makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ. Linda gũkinyaria rĩu abungĩte bao 4 rungu rwa ngucanio 6 iria mathakĩte ligi-inĩ. About Linda Kihara ni that when she came to our team nilika naye chini kidogo nikamuuliza ile tuambiane vile tunataka yeye anatakaje na pia mimi nilikuwa nafaa kumwambia vile pia mimi nataka kwa team. Then tulimleta kwa team kama number 9. Tulikuwa hatuna mfungaji ule ako na uwerevu kidogo, so tulikuwa tumesikizana naye that kila game ajaribu atafute bao, kama ni ngumu sana hata ajaribu basi atoke na assist. Sasa tumecheza game 5 ako na bao 6 na tunafurahi sana. Weekend ino ahikia ya kuma mwena wa Kayole gũkũ Nairobi magatirikana na Nyarari cia Mbirarũ Ulinzi Starlet. Tumeprepare, tumetoka from a win na tuna expect pia to push hard kwa hiyo game ya Ulinzi tuweze kupata tena pia win. Ulinzi tukikutana naye mwisho ilikuwa ni kama bado tuko na NSL, tulikuwa kwa pre-season, ilikuwa friendly na haikuwa rahisi kwetu because obvious level na quality ile walikuwa nayo ni si rahisi kwa juu, but at least sasa tuko Premier League, tuna expect pia tough match. Na Ulinzi pia imekuwa na record poa ya kumaliza kwa position poa ya ligi, so tuna expect a very tough side, tuna expect competition ikuwe juu sana. Na muthia nyanake cia Junior Stars nacio irakorirwo kiguthwo muthenya wa ira hwaini na bao 1-0 ni aruna ao a bũrũri wa Ethiopia hibitano-inĩ ya muthia gikundi kia A ngaragano cia Sekafa gwetha tigiti wa AFCON ya mbeũ njĩthĩ rungu rwa mĩaka 17 mwaka ũkĩte. Ngucanio ya muthia ya gikundi kia A igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kia Abebe Bikila Addis Ababa kũrĩa timu cierĩ iragatire tigiti wa ikereka rĩa semi-finals gũtũngana na aruna ao gikundi-inĩ kia B. Rĩu anake aya rungu rwa coach William Muluya magatũngana na vijana wa Samia Suluhu semifinal na Uganda aria mararikirie mari akeri macemania na mararikirie mari akeri makorwo magicemania na timu ya Ethiopia. Timu igire ikereka rĩa finals nĩo magakorwo mekĩrĩte mũndũ tigiti wa ngucanio cia AFCON Under 17 mwaka ũkĩte. Abamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super League Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Korea Tom Sererero ngai andũ anduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hoka mũndũ mwendia geciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo kamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ Mserere wa Karede wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karede arainaga nginya mahoya Utheru na uthaka ni undu wa gwitira ni njui ni tugukorwo tukire na mambura inĩ maya kuri andu makome no hoti wa gutuga andu na iheo angikorwo rongoreirie gutuga kana ga teenager na kiheo na indo cio thaka niwe gothi haria ha mitandao urie niki kiu marenda tondu wahota gwiciria ni surprise uratwara ukore ni wewe surprise wahota gwiciria we updated ucoke ukore we muhituke ni mahinda ikigurwo iheo ici ri na iragurwo mbia ri itikigurwo andu meno baciriri Utheru na uthaka ni undu wa gwitira ni gugwakaniria mwaki uhote kuruta wira thiini wa Mserere wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde muthenya nogakia Fava hanyambararie muno Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na wa Karede na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia afya bora mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciena ihu afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia afya bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ afya bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambiriria kiega igikura irio cia afya bora ni ironekana Grovet ino ihakuhi nawe niwe tukinyithetie hafafa ni twagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwamenya gukakuire nari na mbeca ndie ndatungo naki atiga kurirwo na ni baba witu agikuire na agitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio nao ni a ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugithiririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamanie Thiririka utuhecio Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Soso dume one kairitu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairitu guthakara kumbo wega mitugo no terea wandaragiria njitagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria Thiririka na wa Karede na Kamonde thiini wa Inoro FM. It's big,
It's better. It's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanywa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Teto ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi Wacuka wa Mũcedũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatire. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Samido Prince Inda. Ulienda mbali nami, ni bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali nami, ni bado nakuenzi. Nderagwaru warothiraga, watukanago akea. Karuru rwaregeire kono, rwarirwa kirendi. Mandore gwiciragio na riri karenda andageria kũhũra thimũ ũmĩoyaga wenda ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ithiũĩ kana nĩkũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ kĩonire gĩgũtonya ngoro ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nĩũke twarire kahoro tũtarĩ mũnini nĩũke twarire kahora tondũ ndarĩ mwana kawaje ulienda mbali nami ni bado nakupenda kawaje ulienda mbali nami ni bado nakuenzi kawaje ulienda mbali nami ni bado nakupenda kawaje ulienda mbali nami
mi bado nakuenzi. Kikimie timtimbi kwiru numino kwenda kanyola mama. Kikimie timtimbi kwiru numino kwenda kanyola mama. Akawendo matero dala matimu introduction. Akawendo matero gwengo matimu introduction. Ilala kama nyatinyo mok ikelo confusion. Pamilala kama nyatinyo mok ikelo confusion. Bibina katilale tipara gambe. Nyathi maber katilale tipara gambe. Nyathi kitabu kiongi kelo gatabu. Kitabu kiongi kelo gatabu. Mama mami. Ninebere na nyalon nikendo apinji kakichalo. Ninebere na nyalon nikendo apinji kakidhio. Njaka iwagi mamkanga muiki. Ininya kadengo nigakanga muiki. Ninebeni yero da yeri kendo mama. Verde beniero da yeri kendo mama. Ya kitabu kiongi kelo gatabu. Nyete kitabu kiongi kelo gatabu. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakuenzi. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakuenzi. Nikumisaga muno mami, tukariganera. Negumisaga muno mami, tukanyuma goro. Kikimia mawazo mama, bingeni I love you. Are single mane waketo, nikona you love me. Shoka miziki ya solo. Samido na Princina Bayemabe. Hata kama uliniacha nakondoka mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Samido Prince Inda. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajolienda mbali nami. Samido Prince Inda. Kawajolienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajolienda mbali. Samido Mushoki mena Prince Inda retagwo bado nakupenda. Yes, I. Thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 31 ucio tukinotana Inoro FM. Yes. Na ngatho cia mwanya ni gutwetha gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku 22989. Yes. Very many messages. Yeah.
na andå mathiä na mbere na kå guthå ka kå rä a gwa Changamkia Chris. Hau nä o tå rä thaa ici må thikä rä ria mbeca ciaku kå menya inoro kå rä enda gå tuge kå menya inoro kå rithä ria wega kå nenge ciringi 10,000 gwa Changamkia Chris. Yes. Kå rarikana na njä ra hå thå må no thiä thimå-inä yaku hå ra namba ä no star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Jokera rĩngĩ star 236 star 2 hash. O ũguo peke yake mũthikĩrĩria. Yes. Gũcokia kĩũria kĩa mbere nĩ free of charge. O kĩũria gũcokire kwagĩrĩire kuna grace pointer 100 o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ. Yes, no guo rakorwo na ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 cia gũchangamkia Chris. Rĩu mambura nĩ mambĩrĩirie tondũ rĩu tarĩki ingĩ ta ici tugakorwo tugikungwira guciarwo kwa muhonokia na niguo harite ti gukungwira tariki 27 ngai tugakorwo twite nginya matharigo agagakorwo na ciana na thikũ igĩrĩ tariki 26 rĩ normally Christmas nĩrĩo mũrĩaga mbũri anyita tariki 26 nĩ matharigo na mũtwe na thubu Nĩu nĩ mũrĩkĩtie ĩno ĩngĩ. Exactly. Nĩ mũrĩte prime. 27 rĩ. Nĩ mũrĩte mwena ũrĩa prime wa mbũri. 27 rĩ. Nyagenia Nairobi makoragwo magĩbanga. Magĩtua makĩgethaga tarĩ mararehete thigũkũ yothe. Gũtirĩ irigũ rĩtigaraga kĩrĩ. Gũtirĩ irigũ rĩtigaraga mũgũnda. Mbembe. Gũtirĩ mbembe itigaraga. Na mũndũ ũyũ ũkithĩtie na shopping ya ngiri ici. No agĩcoka. Ici nĩ nyingĩ. Ai. Kamarũgamĩte o. No agĩcoka. Nĩguo mũragia iburatha ũrĩa wanyu aremirwo kumagara. Athiĩ hambe mĩtĩ igũrũ mũtuĩre mĩkorobia. Athiĩ amunĩre mbembe mũgathĩe tondũ nĩ mũikara kayore. Na tondũ kũu maica nĩ maritũhire mũtu kiro 2 mũrĩaga na wiki ng'ima ati appetite mũtarĩ. Mũkuage mbembe ciothe gĩcagi, munĩrwo marigũ, munĩrwo mbembe, gũtirĩ kĩndũ nginya iria muga atĩrĩa mũrĩa kanjĩrĩga iria fresh rĩ. Inyuarĩa bagiti. Ũkaigua cũcũ auga rĩa mothe mũtikendie. Nĩreke kuua nĩ ciana. Kaigua na kakarĩte yaki nikiweka kwa fridge. Imagine ndani sabu wiki mzima. Akuwa na kafu ukarita 5. Na thaa icio. Hĩndĩ ĩyo ona mũkũrũ ngiri igĩrĩ ũrathire nacio gĩcagi-inĩ cio mwarĩire mũthenya wa mbere. No ithuĩ nĩ twarĩ na tata wokaga na shopping na gatiga yathira. Oka na mũtu wa ngano. Okorwo mũthenya ũcio tuma tũrĩe ngima ndĩngĩrĩo. Owe nĩ wabangaga tũrarĩa mĩgate. Mũtu ũcio ndũngĩikara thikũ igĩrĩ no amenya mũtu nĩ wenda gũrare. Oka na mũtu nĩwe acirugaga agacitara na agacigaya. Nĩu inyuĩ na inyuĩ mwetereire tarĩki ici ingĩ 25 mũtigũthaka Changamkia Chris wĩinũke na 2,000 ũgĩkinya mũciĩ ũrĩa makĩria ma 2,000 ũkuanĩtie twana tuothe nĩ holiday. Ũkue twana twaku tũna ũtũtwarĩre mũkũrũ. Ũkĩinũka ũkamwĩra ndakinya Nairobi nĩ ngũgũbanga. Nĩkarakinya Nairobi rĩ kamũcara nĩko gataraingĩrĩte. Kuma huaga kuona December 2026. Ukimutwarira ciana mweri wenda cia holiday April holiday ningĩ cithie cikawaharie mũkũrũ. Tũramwena mũno aciari anyu mamwetereire ũũ tunawaona sana nĩtũmwetereire tũramwenera 18 thiĩ mũkaharia aciari no na mwacoka gũkũ Nairobi na warĩa angĩ mateigĩire kanyamũ rĩ Januari nĩro no niĩ ndimenyaga nĩ atĩa mũndũ ona ta December rĩ gatagatĩ wa December ta thaa ici gatagatĩ wa December andũ mona ta hena mĩeri ingĩ ha gatagatĩ na Januari ũngĩgakinya Januari rĩ rĩu mũndũ ndakoragwo agĩka mathabu ma bithi ndũkoragwo agĩka mathabu ma rent ndũkoragwo agĩka mathabu ma ciana ũmenyaga nĩ thaa ici hakiri ciothe irahũra Christmas yathira nĩguo mũndũ athitũkaga next week ni cukuru na nĩ January kwanza warogia mwaka ugakora ukiuma gĩcagi mweri ĩmwe ugakora ngaikĩke ndiarĩte nyũmba we kĩndũ ndiarĩte nyũmba December we kĩndũ na ndiro ndiakĩrĩte kũburici we kĩndũ wageria kũrora kũrĩa gwa bengi rĩ wĩna overdue ndwarĩte kanoni karĩa waburizĩte furiza rĩ no waburizire wathiĩ bengi rĩ we mũikie blacklist nĩ January my mobi rĩ ndwatigĩte mweri ũcio mũtirarĩhagwo kwa my mobi wakari gũcoka kwa my mobi rĩ wĩna gathi umenye mũcara wa December rĩ ũrĩhagwo tarĩki 24 imagine ũkawĩka atĩa sherehe 25 26
kamucara gothe ri ukoragwo ri wambitie gwitonya freezer tondu ni urakienda kiratu kire kihana bata mucinga ri wikire kio guo ragurire na ikonia ona thina ukoragwo ukenia andu akwanyu umakeni no we munage ni wokire Nairobi kaina ke kumuconorithia mugura nguo cia white muthenya wa Christmas gukaura ugekira ngamu unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi niĩ ndĩo harĩa ũrandigire ĩndĩ maitũ Mbethi ahana atĩa maitũ Mbethi rĩu no tũhoma tũrĩa tũkunya andũ akũrũ no nĩ arakĩigua wega nĩ batiega kũguthũka ũrĩa arĩ gĩcenjia nĩ aigue wega one nawa awanena ũru ona atigire tukũrĩte mũgũnda wega biũ hau nĩ hega nĩgetha andũ hĩndĩ ya kũharĩrĩria tũiyo ngũma kungũrĩa wa ngũgĩ nĩguo mwĩnaga wathuo mwĩnaga mbarĩ ya thuo nyũmba kĩbinga mũi wanethaga mbarĩ ya wariũa mũthuri wa baida nĩguo ũka rĩu rĩ niĩ ndiramenya nyũngũ ĩrĩa njekire tondũ ndakora cũcũ agĩkima nyũngũ ona maitũ nĩ akimĩte nyũngũ switi wakwa gwa ndũng'ũ ndionete agĩkima nyũngũ nĩarĩ kima akĩrĩ oho ndionete agĩkima nyũngũ nĩkaregeire nĩweke nginya njakĩnyua arorete njakĩnyua ngũrũ gũkima ndegũkĩo na nĩoĩ gũkima ndũkoiga ndoĩ aca tiga kũmũgũrũ ndirauga ndoĩ ndauga ndionete agĩkima nĩarĩ kima nĩegũkima rĩu rĩ ona no njega tondũ cia matukũ maitirombo na rĩũmba kĩrĩũmba rĩũkĩte ona wakima ndĩkua rĩu tondũ nĩ ũheire kĩrĩra gĩkĩ kĩa mĩgiro na wacoka wahe gĩkĩ gĩaka haha nyũngũ rĩ kĩrĩra gĩkĩ no kĩo gĩatuĩkaga atĩ nyũkwa ngĩgwĩta na nyũngũ no nginya ũke ona wakorwo wĩ rũraya ĩni na yamba kũmamanduĩra rĩu kwarĩ mũgiro kũnina irio nyũngũ atĩa ĩni nĩanina kana ũcũrũ ndaniragwo nyũngũ irio kana ũcũrũ na ona ningĩ kwarĩ mũgiro mũno kũruga irio cia mũiganĩra no nginya ũngĩarugire irio cingĩrĩwa nĩ mũgeni angĩka atĩa gũkũ Nairobi cihũragwo igathira rĩu nĩ hao no gĩkũyũ nĩ gĩkũyũ kũrĩa mũkĩrĩ na gwakĩrĩ ningĩ mũgiro kũmĩa nyũmba mwathani mau mothe marĩ maũndũ kĩoro gĩkĩ gĩoka nyũmba tondũ rĩu menja rĩu mbagario kwarĩ maũndũ maingĩ mũno ona ũmũthĩ marĩ okuo tondũ rĩu mũndũ gũkĩmĩa nyũmba rĩ gĩrũkora mũndũ ũcio nĩ mũnandu gũkũ gwĩtana na nyũngũ rĩ nĩ harĩa ndĩrakwĩraga nyũngũ yatiranagio na hau nĩgetha mwana ũcio angĩũra rĩ o nyũngũ oro ĩyo nĩyo yahũthagĩrwo ĩrĩa arĩagĩra nĩkĩo ngũkwĩra kwarĩ cioho cio agaciara na nyũngũ nyũngũ wenderio nĩ mũndũ wathiĩ mũciĩ rĩ wahagĩragĩrwo maĩ nĩ mũtumia ũtuĩte maciara nĩgetha yambe ĩire na noyo gwakĩirie mwaki nĩgetha rĩu ũndũ wothe ũkaringithanio na gwĩkwo na nyũngũ ĩyo mwana ũndũ wothe nĩ ũkahinga nĩkĩo wahandirwo nĩ mũtumia nĩkĩo wahagĩrwo nĩ mũtumia ũtuĩte maciara tondũ wakĩhandĩirwo nĩ nyaciaragwo mahiga matatũ rĩu rĩ ũgĩkũyũ-inĩ mũirĩ mwana angĩathire atuĩke ndaroneka to gũtiakĩrĩ thimũ rĩ na gũtiakĩrĩ thabarĩ cia ngari nĩ atĩ nĩ ekuoneka ng'ani ethokona rĩ angĩathire age mĩaka mĩingĩ rĩ gatiarĩ ũndũ wagiaga gĩkũyũ ũrimũ ũrokire rĩu Benjamin no mũndũ mũga wetagwo agoka agakĩharĩrĩria nyũngũ ĩyo agacoka agagĩta mũtumia akĩmwĩra rĩu ta we nĩwe mũrũguo nĩwe mũciarĩte rĩ ta mwĩte mũrie kũrĩa rĩ na areka atĩa rĩu ndũĩ mũndũ mũgo akĩrĩ ũrĩa agĩka nyũngũ ĩyo nĩguo akĩrĩ ona mĩtĩ yake ĩrĩa agĩtukania rĩu mũtumia akĩinamĩrĩra wakiuga atĩrĩrĩ Kamau Kamau wakwa wathire kũ Kamau ndũke nĩtũgwetereire ũka nĩguo oi mwana wakwa coka mũciĩ rĩu wakũingatire gũkũ kĩrĩa gĩagũteire nokĩo gĩagwĩta ũka ũkareheria mũriũ ndũkararĩrĩre ũrarĩ ũgĩũka nĩguo na Ngai akũgitĩre ndũkarĩo nĩ nyamũka na ũguo ndia-inĩ ũka na Ngai akũgitĩre na akũrangĩre ũgĩkinya mũciĩ ũgakorwo nĩ iũndũ cia iroto kana iũndũ cia gwĩciria ũkamisi
practice muciĩ kĩroko gĩkĩ kĩ Benjamin ukoya magũrũ ũcio ũkaroka ũkoya magũrũ ũgathiĩ ũkoya ngari tondũ thikũ ici nĩ kwa ngari njamba ĩgakinya mũciĩ ũgĩkia Kamau eha one hũ maitũ akoigana nĩ thengio wa ngemi ithano cia kahinga akacigambia agathererĩkia akaringithia na gĩkeno kĩa mũciari ũcio hinda rĩu gũtiramakania mwana ũcio oka ahana atĩa ta atĩ arĩ muoyo ona nena karema kũrĩa ararĩ ndũnĩ mohagwo kũrĩa mathiĩ arĩ makona kanjamba ĩno tũtikũreke thiĩ reke tũrĩmagĩre kana tũganagĩre ng'ano kana mayũ marĩa ĩna mũikare kũu cioho icio nĩ ciohoragwo mũndũ mũgwa atongoretie rĩu na nyina akanda ĩno na nyũngũ ĩrĩa aheirwo irio nayo mau nĩ maũndũ maitũ na nĩ maũndũ ma ũndũire na mĩgiro ndĩnathira ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwe cabunoni kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Icio ciuma ng'ano cia Simon Simado kaka mode aririe ri ai akari tware na mama murevi na ndimneketa maguru ine tware na niko arwarite agatinio maguru meri no atanatinio ari muriu ari murevi no rĩu anatinio ndatigire kũnyua anatinĩtio magũrũ no anyuaga rĩu nĩ ekĩrĩtwo mama kũharũkia ona ma mũndũ ekĩragwo metagwo atĩa mau nĩ ekĩrĩtwo mau rĩu na no athiaga kũnyua mũthenya ũmwe rĩ athiĩ akĩnyua rĩ makĩnyitwo Sambaya Marama kafio. Anyitwo rĩ magĩkĩhũrĩrĩrwo kĩraka makĩroka-inĩ ngari-inĩ ya borithi gĩtagwo Kĩmariamu makĩihũrio kũu nake akĩmenya niĩ ndirathiĩ kuohwo akĩruta magũrũ nĩ mũrĩu akĩmacomora akĩmahitha kũu kĩroka-inĩ akĩmahitha ngari Kĩmariamu-inĩ manginya kũrĩa borithi rĩ thigari yake marutithia yake marekia na he umwe utarahota kuma Ikioria terere no yo wewe kwani unapiga magoti bana napiga magoti akiga si piga magoti kuna askari wenyu ameiba miguu yako akigererwa mwe kigenya na ninajua uhakika ameficha kwa hii gari ameishi kunikuta kwa walevi anasema siku moja ataninyaganya miguu auze magoro mau makwa megoro muno Eti komwe gwatinĩirio ha igũrũ rĩa iru kũngĩ gwatinĩirio ani komwe kwarĩ kũraihu in short na mama witũ tiga kũmaka ndũngĩũrio theka nĩ mama witũ no ngarĩ wanyu nyũ no ngamwe mama ũtarĩ magũrũ ndũkĩaria na nĩ witũ we witũ ndũreke ndĩtĩe na witũ rĩu rĩa mũico rĩ gũgĩtwo OCS gũkĩkĩandĩkithia kiuga ĩhĩ mũthigari ũyũ nĩ angoraga na gũkũ irabu-inĩ ũmũthĩ ona ndanangora kĩrabu acamanirie na niĩ ndĩ bara tondũ nĩyo ndingĩhota kũra anjoya ndirarega ndĩ mũrĩu tondũ arĩ o mũrĩu no ndinanyitĩrwo kĩrabu gũtũgoga gwake kwarĩ bani ndiakandi ũrĩ wona mũndũ wĩna macera maya magũcuhĩrĩra na nĩ mũrĩu rĩu nginya mo nĩ matũgũgaga akĩrũga ũkona nĩ mahĩngĩca no agĩcuha rĩ ndingĩhota ndikwenda athia atĩrĩrĩ magũrũ mau rĩ matiendaga kũrangithio thĩ makome sensitive na nĩ mendaga matiendaga heho
Riwe hindi anyuaga ringi ugakora ni hone amunyita takinyite muci. Akiharukagio ri. Gikarega kuingira wega kambi guturwo. Emurigu na akambia kurira. Ni ruo. Riwe kabidi ri mukue muthie mumwakirie mwaki. Unaona hindi oni awanyitwo na ni ikio kiroka-ini na ni igirira muthigari uri ungi ngori muciaci agithie korora ri ni magikora maguru mama ri merungu rwa gati nona gati gaka tuko twiri kiroka-ini na mwena uyu agikora maguru ma Niko ri ni maige handu na Niko ni astragorire kumahitha riu oragia uciaci atiriri uguo ndi ni no hote kumaiga tondu arauga ni nie hithire ri we uguo uranyona na guko kwanja ni gukuhiri hau nyingirire ate haria rungu rwa giti mama kirwa atiriri mauma no harukagio nu na monjeteire kamonde tole nyane kire atiriri aya ndakirara kuu tondu kurara guthi ni heho ni ambirie gukaya ni maratura ngigitwo akiheherera muthigari abatie kundeha uyu nyitire ni ubatie kundeha niwe unditanirie magomba ukwenda atia kamonde ngimwira atiriri twakuharukia maguru ri nguinukie wari ukwo ri tukaroka na igoti-ini niku ni ukahota gwitiria kiriaku ni arihirwo ai arihirwo ni twathire nginya igoti-ini kuthitanga ni turatunyitwo maguru maitu mama itu ni arayitwo maguru make akorio mariku agacomora kumwe maya ni ngai uranjokeirie mwareirwo edi giritha vai edi giritha vai akere theft with violence robbery with violence riu ni athitangirwo muthigari ucio robbery with violence stealing stealing legs ya maguru ma mama witu ne kuononire mutino twi migogo-ini ti ati ni kurwara arwarite ni gubokera thire gubokera migogo e muriu akiguthirwo haha ukiuneka bebere wituika no kurengirwo uthikiria thaa thitetigetie ndagika 12 mucio tugino tana Inooro FM mbeca ciaku cie kuria gwachangamkia Chrissy kuhana atia kuria ni gucokia ciuria huthu ciuria mai muno cia bata ni ukorwo ni withiranitie Inooro ugakorwo ni uyu atangathi na tabarira iria marehaga ugakorwo ukiingira nduro-ini ya kwihotanira ciringi 10,000 tukirikiria tabarira umuthi na batara kuhura namba eno ya *236*236 ugakorwo ukiingira hau ukorio ciuria huthu no urio no urehaga tabarira ya hagaria hihi ni Jeff Kuria na Katai kana ni Ndiritu Waihura ni Jeff Kuria nao Jeff Kuria na Nyoksi wa Katai irapotanire ni Nyoksi wa Katai no undu umwe andu acio matuika waranyitana mutuika kindu kimwe kuiga maandiko no na ni ugire kiria ugire atiriri Benjamin Aweru Benjamin Waweru mothe twina andu aitu na urio ndugu no urehaga no urio kana Jeff Kuria mena Nyoksi wa Katai ni wekera Nyoksi ni Nyoksi wa Katai ndio toko irapotanire No Human S Limited ni ate Omane tora mogani Omane gwatuga No Human S Limited no na ni atuika limited omuthi gutire mundu roka guku thina ni goko ni ithuĩ twekuo na thina ni uyu thina ni wa karindi Masida
rwimbo rũrũ rwĩtagwo ndĩ ihenya-inĩ nĩ rwa mũini Lois Kim na nĩ one of her first songs. Ha nĩ wambĩrĩirie ndĩ ihenya-inĩ nĩ ndethaga mũndũ nĩ marĩ ihenya-inĩ ona na mũteng'eri Lois Kim arĩ ihenya-inĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo ciainagwo biũ biũ ũkona nĩ mamũndũ ia wana rũrĩa rũngĩ rwa rĩrĩ abu menya Lois Kim rĩ waini wake ũkĩambĩrĩria rĩ nĩ hĩndĩ CD ciakoretwo cioka so nĩwona CD ya mbere ya Lois Kim mũciĩ wothe warĩ na DVD player wamenyekaga nĩ mũciĩ nĩ gũkorwo wĩna CD ya Lois Kim nĩwona ndĩ ihenya-inĩ rĩrĩ na Ben Githae rwĩmbo ndĩronire Ben Githae mainĩte na Jane Muthoni mena thĩ ya ndaihu Jane Muthoni rĩ hena rũthĩa rũngĩ nĩ aratirendi ũhoro wa mĩciĩ rĩu rĩ Jane Muthoni nĩ aratirendi oroigie agiginyani nĩ megwatagĩra kĩaya nĩ egwataire rĩu rĩ hena rwĩmbo ndĩronire mainĩte na Ben Githae andũ anga mathiĩte gũ perform thĩa ciao rĩ rwa Muthoni rwarĩ rũnene gwĩ rwa Ben Githae tondũ rwa Muthoni rwarĩkagĩria hau kinya mainanga rwĩmbo rwĩho rwa Gĩthweri rwa Ben Githae rũinagwo atĩa timiza rĩu arĩa acio nĩ marĩ ng'ũ marĩ kusema ndagĩcoka ndona Lois Kim rĩ na no kinya ũngĩateng'erire Maru athe okahutia karorigi ate nona thaa ici rwĩmbo rũinagwo rwĩgiĩ matu-inĩ no rũtironanio video-inĩ handũ hena matu-inĩ tene rwathiaga step by step aĩkorwo nĩ matu-inĩ nĩ makonanio aĩkorwo nĩ caitani caitani akareho hau ena hĩa okorwo nĩ karorigi arahutia agakanyitwo mwena ũyũ na ũyũ agateng'era agakahutia aĩkorwo nĩ Jesu akarehwo hau ũkamuona okorwo nĩ iria-inĩ mũgacaria handũ he maĩ ũkaingĩra kũu na rwĩmbo rũngĩ Lois Kim akũnyitwo nĩndethaga mũndũ wakwĩraga maũndũ makwa maitho akĩona Jesu na ũkamuona hau yũyũ Jesu nĩageretie kũrũgama Kiambu tũtigende ta icio ngenda kũhutia karorigi thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka igĩrĩ peke yake gĩthaa gĩa thaa thita gĩkoragwo gĩthaa kĩa mbeca kũrĩa gwa Changamkia Chrissy ũguo hana atĩa kũrĩa rĩu nĩ kuoya thimũ yaku ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũcaria 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya thĩrĩrĩka ũkahinya *236 *236 ũgacokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ tabarĩra ciothe iria ciũkaga gũkũ amemerekia arĩa makoragwo gũkũ kwa Inooro na warĩkia gwĩka ũguo ũgakorwo rĩu nĩwaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 cia Changamkia Chrissy twaingĩra gĩthaa kĩa mbeca gĩtagwo gĩthaa kĩa the afternoon na gĩthaa kĩa mũico kĩa mcirĩrĩ nĩ wageithio Sara nĩ Mankush nĩ ndageithĩka sana arauga mama wanyu nĩwe wakonirie ũkora ithe tie twakona mũndũ atĩ ũngĩrũmĩrĩra makinya make niĩ ngĩrũmĩrĩra makinya ma bamĩrĩ itũ ndathira onake ũngĩ tũiyaga nake cukuru o mama ĩni niĩ ndingĩenda ndirĩ ikinya ona rĩmwe ingĩrũmĩrĩra rĩa andũ a gwitũ twathiaga nake tũkarutania mĩberethi na tũgathiĩ tũkendia nina na Ngai agatigwe Ngai na Saturday tũgathiĩ kanitha na akahoithia rĩu ndiagĩkinyĩtie gwa kũhoithia ndandora Ngai mama nĩ waruta igongona na nĩ ira nĩguo tũrarĩ kũiya twathiaga gwaku mũgũnda ithuĩ tũkauna tũgatemenga mĩtĩ tũgacinĩra makara o kũu gwaku twĩna mama na tũkamaikaria wetia ũke we wĩ mwene wote ũmenye nĩ tũracina ũka nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona mũrumie tũgacoka tũkamaumĩria thaa kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ tũkendia mũthenya ũngĩ tũgatinda mtaa ĩna mama topuru rĩu tukĩrĩ na indo mbia cia kambeini ĩna mama o ũcio ithuĩ tagwenda kambeini twathiaga hau tũkamba tũgataimana na mheshimiwa
tukamwira uko toiguikite ngo ni ithu tugaga guku kina ngobu agatoneto ni andu no twanahurwo rimwe na tumenyekete ne tundairwo Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Miaraho mega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria o kũmũrĩka ithurano nini iria irathiĩ na mbere tukiambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kasipul kũrĩa ũgitĩri ũthiĩte na mbere kũgacĩrithio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩgũmĩire gĩthurano kĩnini mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Hĩndĩ ya ngucanio ĩyo mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma nĩaguraririo mũtwe nake mũrangĩri wake atunyũkithio mũcinga. Gĩcanjama kĩhanĩkire thukuru-inĩ wa Agoro Sare. Kaluma ũrĩa ũrũgamĩrĩire Boyd Were wa kĩama kĩa ODM akiuga njama ĩyo ĩtabanirio nĩ ang'ethanĩri ao. Nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 10 makĩenda kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ng'ondo Were kũragwo nĩ ekinaĩ gũkũ Nairobi. Namba ya aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 67,500. Ahũranĩri angĩ nĩ hamwe na Philip Aroko na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Isaac Boko wa kĩama gĩa Kenya Moja Alliance gatagatĩ-inĩ ka angĩ. I am the observer for the ODM candidate, and you can see I'm duly designated. I've been attacked with a team of goons. They have gone with the gun for my bodyguard, and you can see they have stolen me, and he's the one who was telling them to hit me when I'm with them. And I'm here to wait for our ODM candidate who is on the way to vote. That is what we are waiting for. He's arriving here in 5 minutes. This is not acceptable. I want to tell our people to stay, come out and vote. Don't worry about what is happening. Come out and vote. These people want to cause violence so that they scare people from voting. You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encourage our people, please don't react even if you are attacked. Just the way you have not reacted even under attack. Let us not react. Some of them are accusing you of bribing voters. Is that the case? But I've been with you here the whole day. I'm an observer. Check me if I have even a coin. Nakuo wodi-inĩ ya Naroko taũni mĩhang'o ya wĩikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere gũkinyagia mathaa-inĩ maya gũkũ ũgitĩri ũgĩthiĩ na mbere kũrũmio nĩ maabithaa a borithi na gũkinyagia rĩu gũtirĩ na ciĩko ciothe cia wagarari wa watho irĩkĩtie kwĩyumĩria ahũranĩri anene arĩa marĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩyo makĩnyita itemi rĩa gũthurana. Gĩthurano kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 12 na maratuithanio nĩ aikia kura 29,000 arĩa meyandĩkithĩtie na tigiti wa ciama ngũrani. Ahũranĩri arĩa marang'eng'anĩra kana kũhĩtahĩtanĩra gũthiĩ mbunge-inĩ ya Narok nĩ Alfred Pere wa kĩama kĩa ODM, Kanyinke Ole Kudate wa kĩama kĩa UDA, Douglas Masikonde wa DCP na Joshua Kaputa wa kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Na Masikonde nĩ arĩtie na njĩra ya mwanya na mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua thutha wa kũnyita itemi rĩake rĩa gĩgatiba. Mheshimiwa, ndĩrenda ũtwĩre nĩ ũkire gũikia kura, ũrona maũndũ mahana atĩa? Nĩ wega mũno Mbũgua, nĩ njokire gũikia kura na nĩ ndaikia kura yakwa na nĩ ndona IEBC me very organized na nĩ marakĩruta wĩra wao wega, no tiga nĩ ũrĩa tũrona maũndũ haha ti ũrĩa me mega mũno. Kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuga nĩ ũhoro ũrĩa ũrarutĩkire ira, andũ nĩ marokire gwakwa ndĩna training ya agents na maroka maraũraga ngari nyingĩ mũno, icicio maracihũra ngari nyingĩ mũno na nĩ borithi
tiade nĩ goons kana kĩ nĩ borithi marokire na Land Cruiser, na Land Cruiser ĩmwe ena uniform na yarĩ ĩngĩ ndĩrĩ uniform nĩ magoons. Koguo tũrenda kuga indo icio, horo ũcio ti ũhoro mwega na wĩra ũcio ti mwega. Ithuĩ tũrenda kuga IEBC no nginya ichukulie hatua mambo kama hiyo ili tuweze tukapata haki. Nĩ tũrona ituo nĩ 52 ũhotete gũthiĩ ituo cigana kwa ihinda rĩrĩ? Thiĩte 2 na no ndĩrathiĩ ngĩroraga korwo kwĩna ingĩ iongereirwo, koguo tũrathiĩ tũgĩceraceraga tuone kana kwĩ no ũguo cihana kana kwĩna ingĩ ciokora, no nĩ tũragĩbuatĩra. No kwambĩrĩria thaa ici nĩ hingo ndĩrambĩrĩria rĩu gũthiũrũrũka. Yes. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake nake Kanyinke Ole Kudate wa UDA oigĩte nĩ iganĩire na ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya gĩthurano kĩu kĩnini kũ mwena wa wodi ya Narok Town. So far mimi ninaona process iko sawa, IBC wana conduct vizuri, security iko sawa, kila kitu. Wananchi pia nao wanaanza kujitokeza, lakini nataka niwahimize wale wenye hawajatoka waanze kutoka sasa. Mimi tayari nishapiga, mimi ninapigia kituo ya Ngairamiram, nishamalizana na. Bado sijasikia, lakini kama iko wenye wanafanya hivyo wanastahili kushikwa na kuwekwa mahakamani. Na tukimurika uhoro ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ bunge kia Malava. Mĩhang'o ya gũikia kura no ĩrathiĩ na mbere gũkinyagia mahinda-inĩ maya. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kĩama kĩa DAP Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Eugene Wamalwa na kĩrĩa kĩrũgamĩtie mũhũranĩri Seth Panyako kĩroiga nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa X rwa kĩama kĩu kĩa DAPK, kĩroiga Panyako ũrĩa ũrĩ hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge kĩa Malava ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Malava. Nĩ kũrarĩ na nditimarano nene hwaĩ mwena ũcio, ahũranĩria mũng'ethanĩro makiuga kũrarĩ na ikundi cia nyanake iratũmĩtwo mwena ũcio gũthararia mĩcemanio ya rũgamĩrĩri a kĩama oro hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu arĩa moĩkaine ta agents, ikinya rĩrĩa marenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩkorwo ĩkĩoya ikinya hau kabere. Kũrĩ na mbica cia video igũthiũrũrũkaga nenda-inĩ cia Panyako hĩndĩ ĩmwe arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arigitani KNUN, akiugagĩrĩria na kuga nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩgeria kũmũnyarira mwena ũcio rĩrĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Ja bũrũri rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa maabitha mbirarũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Guinea Bissau nĩ manĩrĩirie atĩ nĩ marĩkĩtie kũhagũra thirikari ya President Umaru Sisoko Embalo. Maabitha acio marutire ndũmĩrĩri kũgerera ceceni ya TV ya thirikari makiuga nĩ marĩkĩtie kũiyũkia wathani. Ũhoro makĩria ũroiga Embalo nĩ aikĩtio ngono nĩ mbirarũ icio na arigĩrĩirio kũndũ gũtoĩkaine. Kũgarũrwo gwa thirikari ĩyo ya Guinea Bissau gũkĩte o mathaa manini rĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president mekwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ mbere yo President Embalo ũrĩa ũratetagĩra gĩturwa kĩu hamwe na mũng'etheri wake mũnene Fernando Dias nĩ marakoretwo meanĩrĩra ta hotani mũthenya wa ira. Mũtongoria ũcio erĩte nyũmba ya mohoro ya France 24 na njĩra thimũ atĩ nĩ arĩkĩtie gũikio nja ya thirikari yake ya kũu Guinea Bissau. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde
of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakare araina nginya mahoya. Na Pepsi nwe hete wega fiu otule nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyuma gare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thiririka ni wira o tugithiririkaga Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi kaĩ hatari undu mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondu ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega
tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkĩria andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama gĩkĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagagĩũka ngĩkwĩra ndũkandĩa ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa ngĩnjĩra ndeke makome kayũ tangĩheana icio mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ Throwback Thursday, nyĩmbo cia before kidogo Mankusha Pastor Paul Akuria na nĩ Bishop by the way rwetagwo mũkinyia ũhoro rũrũ no mũthĩ thĩinĩ wa studio tuma tũkorwo na rĩrĩ ndũra wa waru Wathiĩ atĩa? Wandu Nĩkĩ gĩthire? ndinaririkana gwĩka atĩ mani ndahĩtĩria mũthuri ũcio ndũgũbangana nake agoka next Thursday nĩareteirwo nĩ andũ aingĩ mũno na kũrĩ mũndũ wothe ũgũtanyaga ndũra wa waru ingĩ it is not done next Thursday he will be here na nĩ wĩhia wakwa mũthikĩrĩria ti ndũra ũtauma gũkũ nĩ agũkĩte no harĩa mawatho na mĩtaratara ihũthĩkaga no kinya tũngĩrekire kaũndũ ira nĩgetha akorwo akĩingĩra ũmũthĩ tũrariganĩrwo but we apologize on his behalf on our behalf next Thursday ng'ano cia ndũra wa waru ingĩ tũtingĩrĩkia na nĩ njũĩ ona tũmwe tũna kinya Christmas no kĩrĩngĩ na rĩngĩ ndĩtiguo ĩni no geithio nĩ rĩrĩ nĩ Njoki Mũrĩgĩ na Anesti Batia Mwatha Bob wa Makomboki na mũndũ ũgwĩtwo Mamake Jaden nimesalimika sana Masekarioki na Masekarioki anjĩra atĩrĩrĩ Kamode is one lucky guy sitting next to a Karende siku zote emacia nyendaga ĩtigana na macetiga gũkwenda hĩ ndamwĩra nĩ rake kana nĩ harabatara Ngai mũingĩ Mikara kwena harabatara Ngai mũingĩ wa Karende tiga ũguo ũroiga ai nĩkĩ nduona njikaraga ũũ nĩkĩ ndũrĩ weyũria ndũrarora ndiendaga gũkũrora nĩkĩ ndiendaga gũkũrora aca nyendaga ngaikara ũũ nyendaga ngakuonera harĩ agũikara agũikara hakuhĩ nawe nyenda nĩ gabataraga Ngai mũingĩ nyendaga Ngai mũingĩ teine ine rĩu ine ũyũ akĩrĩ Ngai mũingĩ mũtheri ũrabatara andũ online mũrakĩona mũtiona njikaraga ũũ mũtirĩ mweyũria nĩkĩ mũtirĩ mweyũria nĩkĩ gĩtũma njikare ũũ andũ online changamkia Krisi wabatara Ngai mũingĩ changamkia Krisi *236 *2# ugakorwo ũgĩcokia ciũria hũthũ mũno
na ugakorwo kiingira kihitahitano-ini gia gukorwo tugikunengereria ciringi ingi nenge 10,000 tukirikiria ni thutha wa ndagika ta tutigetie ndagika 20 yes 20 minutes ukiurio ciuria huthu waingire kuria gwa *236 *2 hash tukaga ni kipindi cha lala salama ndagika 20 cia kumatha ndagika 20 cia gutungatirwo wega yes ni cieceni ya Inooro FM ciuria huthu muno ukurio ni cigio memerekia na tafarira citu *236 *2 hash tatwire horo wa riri kamonde tatwire horo wa Wingo kuria kwa Wingo ni njira huthu Wingo ni njira huthu thurime na matereba mena wigiriki na wamenya ukamenya ati wega waku ni ati ni uraheo cashback wathi thabari na Wingo tamenya wathie na Wingo ni ugakorwo ni wihokere ciana ciaku no wihokere we mwene ukorwo ni urakuthuka handu wira-ini ni urabatara kuinukio mathaini ma utuku ni urabatara gutwarirwo tuindo twaku twa bata handu na ni urenda mundu ungikorwo ugitukinyia na njira njega tamenya njira ya Wingo ni njira njega thurime na matereba mena wigiririku tamenya uria urabatara gwika no kuoya thimu yaku guthuke haria ha Play Store kana App Store download Wingo kana tume kiugo Wingo kule 20425 20425 na ukorwo gikuona ushamba Wingo let us go yes hau akiri hega umesalimiwa sana na Recho Wajiko ni ndageithika sana ni wageithio ni Ernest Batia ni ndageithika Elizabeth Maina Shiro amekusalimia sana auga humbere thoma wega karinde kana urehe thome bamere muingi na ndiraririkana he ungi urakwandikire no Waira ni arakwandikire undu cio tumite ndare ngihoya hey Waira uria uratuonire ana wagikonyore andu me indo andu me wira nginya koni ndagia nyau andu me wira hey ni hawaje mwire humbere hey mthende gita agora humbire gibira na mthende nageithia ni Joseph Gathu nageithika muno Joseph Gathu na Recho Jenga from Iraq Baghdad ni wamwira tutigetie ndagika 20 tumunengere mbeca cia changamkia Chrissy *236 *2 hash oguo tu thimu-ini yaku muthikiriria ciringi 10,000 no cietereire igathira ndagika 20 iroka reke tukunengere mbeca icio toga thimu-ini yaku hura namba ya *236 *2 hash na umesalimiwa sana na Olivia Kefas ni ndageithika sana ako ndani ya Mzerere ona mundu gwitwo Esther Karanja waruirwo gwa Kairũ aranjira ngugeithie sana ndageithika muno na muratonge witu witagwo Pastor SC Wawiri anjira na mitambo-ini na murika kihato Simoni goko maihurite guku ona ni wageithio ni Jerry Babes ni ndageithika Babes na Francis ani muthande ni akugeithia muno ni ndageithia na ni wageithio ni mucina wa Mr Water chairman how is he doing he's doing very great ni umwe wa andu aria maretereire ndura wa waru ingi muno and we apologize next Thursday we bring you ndura wa waru ingi ni undu wa itumi itiganite tutiengehota gwika atia kaundu kau turageka umuthi nigetha goka aingirite takarugambia ni mundu nitiguo riu ri tatutoka My Mobi kuria kwa My Mobi kwina uria ungikorwo gitangikira ibataro riaku ria mbeca ria cia hinahi angikorwo wi muruti wira wa thirikari na ni urabatara handu ungiruta mbeca cia gutangikira ibataro riaku riria riukaga ria hinahi hihi mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ukanyitwo ni thabari ya naihenya na nduri na handu ungioya mbia ciaku tamenya kwa My Mobi no kuo ngiteithikira angikorwo wi mwandikwo wa thirikari My Mobi ni utungata mwero wa ruti wira wa thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki tamenya muthikiriri wa Inooro FM gutire maratathi referral space represent urabatara nigetha ukorwo kiheo ngombo urabatara ukorwo na thimu yaku peke yake na ni uraheo ngombo ya hina ya nginyagia ciringi 20,000 angikorwo wi ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari menya My Mobi ni iragutangikira kwiyandikithia nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hina ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhura *531 hash *531 hash no gwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi na no wiyandikithie ihinda o riothe hihi ni utuku weekend mithenya ya public holiday na thutha wa mathaa 24 mbia ikaingira thimu-ini yaku tamenya marihi ma ngombo yaku ni mahuthia muthikiriria witu ni tondu irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku o wega My Mobi
quick cash bila drama, uko sorted. Hula star 531 hash or utukusota. Kuria kwa Unclaimed Financial Assets Authority ri. Yes. Ni ugututwara. Ona kwani no nguguthukia wa Very karindi. good. Ni tondu ni kuri na andu makoragwo mena indo mangikorwo mangikorwo nĩ ciao na andũ nĩ mariganĩirwo kũrĩa macigire, rĩngĩ nĩ wateire raini yarĩ na mbeca ya M-Pesa, rĩngĩ wĩna indo ciarĩ na cia guka wanyu, aciari aitũ nĩ arĩa tene marĩ kuo, nĩ andũ arĩa akũiga thiri, nĩ akuire nĩ arĩ na tũcares handũ bengi, nĩ kwarĩ na indo nawe wateire, wĩna mĩcara ũtakinyĩrĩte, wĩna indo nyingĩ ciorire ciĩgiĩ mbeca, rĩu ũkĩmenya kũrĩa kwa Unclaimed Financial Assets Authority nĩ mokĩte nĩgetha makorwo magĩgũcokeria mbeca ciaku iria nĩkĩ ũrandora Wani rathiririka. Ni gũthĩrĩrĩka. Nĩ ndakwĩrire. I told you I am your best partner. Go. Kamos, go. Rĩu ũkĩmenya kũrĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca icio ciaku, ũrabatara kũguthũka harĩa Thika Stadium. Stadium. Ũguthũke harĩa Thika Stadium, ukorwo ũgĩkora andũ acio kũrĩa kwa Unclaimed Financial Authority na no ũhũre star 361 hash. Ni undu wa gukorwo ringi nduri angĩkorwo ndũkũhota gũkinya kũrĩa Thika, no hinya star 361 hash ukorwo ukirora kana wina kindu ũngĩnengerwo kũu, na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ringi wĩ kũraihu tokinya ũke Thika, na no ũhihinye www website yao www.ufaa.co.ke. Very nice. Ni government. So ni www.ufaa.go.ke. Ugakorwo ukirumira mitaratara yothe na ni ugukorwo kiamukira, na ni uraiguire endelea turari na mheshimiwa haha ni araugire ni kuri na andu aingi monete mbia ciao amarari agieki no imagine 16 million uraga kuriha nyumba na no kokwo we na 16 million handu kwanyu ni muri ni ona ndingihihinya na demoe agu na agu kuma demoe thĩinĩ na nja milioni imeko kwamba rĩi uthi mundu anyu ukoragwo na kindu kingigayo nga family ya haraihu no narĩ ma ure angĩkorwo rĩu mama ũrĩa ũngĩtiga kĩndũ nĩ ũcio tũiyaga nake ũrĩa ũngĩte kĩndũ Ore ongeta kindu. Tuherugana rwa mami, rwa kuyena mama wanyu. Kale no na ne that igana. Asa tu. Ndabo. Abo tuherugana rwa kuyena mama wanyu. Tesoka ujira tucio ni wale igethie ate guthie kuhinya star 361 no ngairia cia kwandete nie dana tena M-Pesa na bado ndirona esukuru twarutaga wira ndia ke sukuru ndathia gwa turango alafu itugibanga na mama tondu riu ri umenye atiriri sukuru yo we ndangiokire tondu ti mwandikwo no nie ni ndathiaga riu ri githi ngiheanania sukuru atiriri mama ni plumber fundi wa mai to sukuru ni gwathukangaga mai ni twathiana ni okaga okari he kundu twagera riu rui utuku muthenya twatinda tugibanga kuria tuguka utuku route plan yani kamwe riu we woka aniko woka ri ukuingirira haha ni ukungora rui riu ndweterere na he hindi riu gokire ukigia bara hindi ya ithurano post election mujaru umwe wahandite mahua gwitu ri ni ahurirwo ari gitonga kinene muno riu ahurwo ri neti ici cia kosi cia greenhouse sikiywo ingi andu siki imwe ciageragio na kuthutha rungu kianda wa cukuru cia tugunire atia na mama ni nyuma ya katono waire mama kuire neti suma twendire skira boy twendire skira na mama gai wakarenderia gai bare atugunire ni ndakendire akuhe suma kilo 200 na mwe aguraga ciringi 10 kilo asiria bare atugunire tena mama 207
hindi ngwaria tangwe gaya arata mwari uyu nguhĩrĩria tũine na kĩnanda ningenaga rĩrĩa twĩnawe rĩrĩa ngũina ngwete kondia ndingĩcunga wakua wakorwo nĩ kĩnanda aica na ngathĩ ndatinda ndũnyũ ya wagura ndatinda ndũnyũ ya wagura ngĩcaria mũiwa ndĩnamuona mũiwa ndaimagwo karũnyeni wakua wakorwo nĩ kĩnanda aica na ngathĩ maitu waruga umie na nja nĩ ndagũthaitha ũragwo nĩ heho ta mwene ndĩo thabarĩ na kĩrĩa ndĩona maitũ wakwa no ndĩinũkia mũciĩ ndirĩra njĩra maitũ mwega kairĩtu kaia nĩ ũthũire ĩ mwarĩ mwega ngemi kiugagwo na ndũngiuga rĩrĩa ngũina kiĩte ũguo gakiroki wangorwo ndũnyenda mwari ũyũ ĩ ndũke uge wakua wakorwo nĩ kĩnanda aica na ngathĩ nĩ cia Kiambu mũigana atĩa tũrĩ o Mũrang'a ngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ ngũcũnga cia Nyandarũa mũkuga atĩa cia Kĩrĩnyaga mũke tũine Poni cia Meru iheo namba ngĩthiĩ Naikuru ndio waruaga rĩrĩa ngũina ngĩthiĩ Narok no ngũtheka ngĩrĩa thenge ndaumire ndũnyũ ya wagura na ngĩthiĩ ngĩtinda ndũnyũ ya tini ya tũkĩendia nyũngũ ngĩcario mũiwa ndinamuona ĩ aratakwa mũiwa ndaimagwo karũnyeni ĩ mũke mũigue wakua wakorwo nĩ kĩnanda aica na ngathĩ hamba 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 Januari witũ waga kwĩrũmia ngengere na niĩ cie muhũre kĩnanda nĩ tũkũinũka tũndacũnga no tũkũinũka ũtanacũnga ĩ waga kwĩ Roro gavana wa Gogoyo Kamau wa Kang'ethia rũigua haraigua tarĩ kani arameria rwĩtagwo wakua wakorwo igua Shomorai mere na kunana every Sunday kuma thaa mũgwanja nginya thaa 12 kana thinacara tũgathiĩ thĩinĩ wa Gogoyo tũkaigua Gogoyo back to back na hende gavana Kamau wa Kang'ethia hutagio agatupatia ithatũ cia mũini ũmwe back to back Gogoyo gatata Shomorai igua
mwari uyu nguhĩrĩria twĩine na kĩnanda ningenaga rĩrĩa twĩnawe rĩrĩa ngũina ngwete kondia ndingĩcunga wakua wakorwo nĩ kĩnanda aicana ngathĩ ndatinda ndũnyũ ya wagura ndatinda ndũnyũ ya wagura ngĩcaria mũiwa ndĩ na muona ino thĩinĩ wa video ino rĩ mũndũ angĩigua ATM rĩ no wĩcirie na mĩaka 200 ona ika mwana nona hebu mwangalie ona kile ndamĩrora ndariwa kayale munini ATM kwani yakwa mzee ATM karaoke akĩina rũrũ ona ciothe iria gucagia kĩnanda rĩ ndũno rika rĩrĩ gavana kama huwa kang'ethe haisi mwatakoragwe mukuru akĩrĩ barubaru na niwe ucio niwe uyu niwe turona igucaria rũngĩ rwake mũndũ ũyũ akĩrĩ na mĩaka ĩmwe rwake rũngĩ ĩno akĩrĩ athiĩte mũno akĩrĩ mĩaka 30 athiĩte mũno si ndio kayarĩ mwanake mũnini ndaigua mũgambo na nginya ciugo cia rwĩmbo atiga wone amone mwanake barubaru mwanake tubu ukegwa tubu tũthiĩ nĩ kĩa ATM kana kegwa tubu tũrare kũgeithirie ndo kana ndirĩ ndĩraigua macokio amaigue kĩnyĩrĩ hanini akĩigua tubu igue kĩnyĩrĩ igua tubu ukegwa tubu tũthiĩ nĩ kĩa ATM kana kegwa tubu tũrare kũgeithirie ndo kana ndirĩ ndĩraigua macokio ĩkahĩũriganĩirwo irigũ na ihendutio ũndũ ũmwe ĩ mũrata wa mwene arĩ thĩna maya matumbĩ maya mabũirũ nĩwena niĩ Januari wa gakwĩ maitho marona na marĩ nduĩrĩro na mangĩ mũrata wa mwene ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire ũnjogekerere na ndũkamnyumie njakĩonje kĩmenyagwo nĩ mwene maya matumbĩ maya mabũirũ ngothenjeire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thubu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũia nĩ tũrĩkanĩre itongairĩkanĩire kĩroko etagwo HM karaoke rwĩtagwo mayaĩ thaa mũgwanja mũthikĩrĩria ĩtigetie ndagĩka 20 mũciĩ ũtukinota Inooro FM gĩthaa kĩa mcerere ĩtagwo Throwback Thursday na nĩkĩo twakũnengereria ici cia before kidogo mere na kuna makinya wega no hakinya nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tũkamaranga kĩrĩu na nĩ wagĩithio sana nĩ rĩrĩ nĩ Munyakisonko ya Banyanya ndagĩithĩka Munyakisonko ya Banyanya nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ anauga kũndũ gwĩtagwo Banyanya kũnywa Inooro ya Thamaka Atumenyekia gati. Munyekia dauga kũndũ gwĩtagwo Banyanya kũnywa Inooro ya Thamaka. Na Inooro ya Thamaka. Gũtirĩ cece nyingĩ maraigua. Nĩ njũĩ Munyeki nĩ shabiki witũ Chugu. Arabu rĩ atĩ kũndũ gwĩtagwo Banyanya marauga no wakandi na kamode. No wakandi na kamode. Nĩ Munyeki gĩthauga. Na marauga nĩ makenya mũno nĩ rwĩmbo rũu rwa ATM karaoke. Munyeki nĩ tũkwendete na nĩ wendete Inooro. Thikĩrĩria kwanyu mũnene. Mũthikĩrĩria thaa ici itigarĩte kana ndagĩka ici cigana ndagĩka ici 10 just 10 minutes only. Yes. Ndagĩka ici 10 twakũnengera kuma thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka 40 ikĩhanda thaa thita ndagĩka 50 nĩ tũgwĩka draw. Yes.
ya kunengera na ciringi 10,000. Yes. We utaingirite kwa Changamkia Krisi. We ni we tunda gu challenge thaa ici. Yes. We nawe kuingirite ri. Yes. Tacoka ucokie kiuria kimwe tu. Yes. Kiuria kiu kimwe gucokia no kwa nikio kina mbeca ciaku. 10,000 Kenya shillings. Yes. In the next 10 minutes gwitagwo gwa Changamkia Krisi kuigira mwena ucio gucokia ciuria huthu muno ciegie Inoro FM no memerekia wayo. For example, no urio kiuria kihuthu muno. Yes. Urio atiriri. Yes. Jeff Kuria ri. Mekaga hagaria nao. Yes. A. Nyox Wakata. 2. B. Kana 2. Derito Waihura. Ana no urio kam Derito Waihura arehaga kurikiria kiroho. Ndamagicuka mekanira ba. Nĩ Derito Waihura. Kurikiria kiroho. Kurikiria kiroho. Ndetha mugwanja. Afu nĩ aragia ahoreire. Nĩ kũihũria araihũria. Akiuga mwathani agocwo ithaa 8 igakinya. Ũrĩa Isiraeli maringa rũĩ. No nĩ ũrĩa Musa araigĩrĩire rũthanju hau maĩ-inĩ. Njĩra ĩratũkana karĩndĩ. Njĩra ĩratũkana. Na Isiraeli marahĩtũka ũguo na itherũ. Nake Ngai aihũirwo nĩ marakara. Amisiri maroka maingĩra rũĩ rũrĩkũ? Rũrĩa. Na kĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩona handũ hategũthiĩ wega rĩ, ũkamenya ta rĩu ũguo ona agĩkonyore rĩ, angĩũka ũguo atuĩke rĩu nĩ akĩhia Ngai. Ahutie indo cia thuri. Ahutie indo cia thuri, cia thuri ndagũtangĩrĩrwo. Utangĩrĩra anake nĩ matangagĩra irio cia thuri. Matimenyaga wakarĩndĩ nĩ irio cia thuri. Imwana ici itaremire. Imwana rĩu nĩ niĩ na gĩkonyoe. Imwana ici no ũtangĩrĩra irio cia thuri. Matiramenya. Karĩndĩ na irio cia thuri. Muthikiriria no ndaika turatara tukiaria haha werika kuria gwa *236*2#. Yes. Ukorwo ndui we ndui nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kwarĩ na itonga. Nyende mũndũ wĩna ciringi yake ona professor urona twĩ nake haha Switzerland rĩ. Ndui niĩ ndĩ mũrĩmi ndĩmaga ndomba. Niĩ ndirĩma tũnyuru ta njomo nyathĩrani. Niĩ ndirĩma tũnyuru. Tũnyuru nĩ mũthemba wa mbĩa. Ndui niĩ ndĩ mũndũ wĩ indo ciakwa wa karĩndĩ. Ndĩ ndageretie kũrũgama na gũkũ gwitũ Kieni. Ngĩthiĩ handũ thoko-inĩ horeire oro ũguo ngĩona imwana cia njĩra. Ndĩritũ wenda gĩtĩ tũgĩũke haha tũbokere kabici. Taihũria rori ĩno rĩ tũkũnengere kura. Kura nĩ ciaku. Ngĩrigwo niĩ ndĩ ta Ndĩritũ rĩ. Na nuona ũrĩa matonyo niĩ ndĩhumbaga wega. Tarora. Na thuti. Nĩũraigua mũnungo ũcio mũtararĩko. Ĩno akĩrĩ spray ya ngiri 35. Kĩratũ kĩna mboroti kamũru. Kĩratũ gĩkĩ rĩ kĩna 50 by 100 kamũru. Ndũkareke ndĩmwĩre thuti ĩno nĩ ya mbeca cigana. Thuti ĩno ĩkĩrĩ ya ngiri 50. Ndarorire imwana icio ngĩrigwo atĩrĩrĩ o ici nĩ iramenya no irandirwo nake. Kĩmera ona ndikwenda kũrĩa icio cianyu. Kũrĩa icio nĩ rĩtwa rĩakwa rĩ Germany. Niyo mutigazure mutigazure no we mũthikĩria ndũmenyaga ndokire Inoro rĩ. Pasaga nginya mũthikĩrĩria. Pasaga nginya mũthikĩrĩria. Nĩ ũnjũĩ we? Mũthikĩrĩria we. Mũthikĩrĩria nĩ ũnjũĩ wega we. Ndĩritũ no mũthikĩrĩria. Niĩ kĩrĩa kĩngenaga gũthomera imwana aciĩraga atĩa. Mwana tire mumĩte wa karĩndĩ thutha mũtimenya ici nĩ irio cia thuri. Ici nĩ irio cia thuri. Mutige ũtinda mũgĩtangatangĩrĩra.
Indo cia thuri tiendaga. Thuri tiendaga gutinda igitangatangirwo ni imwana. Mwarikia studio. Mwarikia studio tigotiro kimuma thutha muthiage na haha na kamonde heaga karindi ihinda ria kuhuhia. Maitho marona na mari nduire ona manga. Karito wayura geithika. Mheshimiwa witu ntukwendete. Ile mutapo-ine. Arauga atiriri. Jambia pio geji. Jambia pio geji. Ati ndakorwo ndoima bengi. Aya. Unene tu kwawe mwega. Anyway ndoima bengi. Taiji. I don't consume radio. Aya. No, I consume international media. No, nie maundu ma guku bururi-ini uyu. Nda kuigua USA bara cia Ukraine. Na nĩ he kaundu ngwenda atuike tondu ndonire imwana citu cia Mount Kenya Chito. Ndathi mari ndona mwaka ũcio ũrathirie na ũcio ũngĩ kũrarĩ na Ndimaina. Ndoi mwana Chito nĩ ciaregire guthoma. Professor. Nĩ thaa cigana? Ndĩrenda UFAA rĩu kũrĩa kwa unclaimed financial asset. Akanito guthukia ko. Mageithio ni ndaritu wa ihura by the way. Ni ndageithika. Hata tutige wana. Ano ageithio ni Steve Touch. Arauga tugimare niki muthikiria atwira oguo kaite na wana. Ni muthikiria auga. Uriko Steve Touch. Kuma Githumo. Ucio nĩ mũiganu. Ucio nĩ tugimaraga nake. Ucio mwena witu. Ucio na agitwira ugu atira thida. Tawira muthikeria thii kure 122989. 22989 atwire kana turi agima. SMS Utera kana tugimare. Nona SMS yothe kuma thaa ici. Thaa thite na 47. SMS yaku muthikiriria 22989. Yes. Utwire kana ni ukwenda tugimare kana toikare oguo tutari agimaru. Orore mundu ukona tugimare utwire tene ni undu wa musimu ni uyu. Christmas ino ni December. Musimu ni uyu wa irua wa marua. Thuria gikoyo ni maraheanaga ndumiriri. Marauga imwana cia kana ciana cia kahiri tige kuohwo diaper. Niki? Ni makona kahinda karitu muno. Ni marakundera. Niko kundera. Akaboti ga karindi. Niko kundera. Maheni. Matiro athuri matiro na nginya kindu kia kurenga. Twarenga ri turatigia ki. Ndirona ni. Kanza maraugire. Ngiugete ya undu. Ndonete. Ndirona. Maraugire atia? Maraugire atiriri athuri a kiama marikia ri kugimaria imwana citu ri. Maratara atumia maramera matige kuoha ciana cia tuhi. Gitumi kindu gitagwo diapers. Gitumi kana napi. Marauga ko ni wikira mwana diaper mwikire akiumagara no riria muciari relaxite ri muige freestyle. Niki? Tondu ni marang'ang'anire muno. Matiro na nyitiro. Athuri agiko matiro na nginya kindu. Kira maiya. Maringo twarenga tugutigia ki. Ni marasaira atumia rucio. Haron kutoka Shamata mugimare. Mwena wana muno gimarai. Kamosh. Na Faith. Akarere na kamonde. Mutikagimare. Nigitawo wa Turbo. Akarere na kamonde ikarai na wana wanyu. Ngitagwo Michael Ndegwa. Eke waru kuma barabara-ini nguru wa muthenya macaki. Gimarai. Beno wa Kiambu. Muri agima mko fine. Muri agimaru mko sawa. Muthikerio na akianga. Ematwire mama mekwenda atia mko na umbwa kini. Felix kutoka Kirinyaga. About that concern, I say no, ikarai na wana wanyu pio. Bas. Mutikagi mareo na hanini. Ikarai na wana wanyu. Kama Luce Davis, mko sawa. Asanta. Jose Kasa, maji mazuri. Yes. Inataka togimare.
Onake gatogimare. Ona ya andu agatora irai. Maraugire yule mzee. Muri agima biu. Akiremire kajafini. Auga tu sawa, no tuthia high school. Mko sawa, mko nusu. Mugimarite biu. Love you man. Thank you. Wina wana muno. Wakarende na 51. Ginya mohoro i. Ndireke nyambe ndimaguthukie kuria kwa riri. Tathia na ihenya. Kwa UFAA. Riu ni kuri na njira na ni kuri na andu mokite ruhonge rwa githirikari ruretwo Unclaimed Financial Assets Authority na riu andu aya mokite gutangikira kiria giaku kiorire mbeca iria ciorire shares ugakorwo ni kuri na bengi waigithirie mbeca ugakorwo kwina dividends ciaku ciorire ugakorwo wina raini wa taire na bia ugakorwo wina mbeca ciaku cie handu kana cia mundu wanyu ugukuhiriirie na ni urabatara gukorwo ugiciigwatira tondu icio ni cigukonie muno tamenyaga thirikari ina mbeca cito na kurerikana ati gicunje kiria kinene muno kia andu aria mena thirikari ina mbeca ciao ni andu a Mount Kenya ni andu a Kirima nyue muraigwa ruthiomi ruru turaria riu ndukiguthuke kuria Thika Stadium wionere wigwatire mbeca ciaku icio cianyu ciorire angikorwo hena mundu wanyu hihi ari muciari ari guka ni ahurukire urabatara ukorwo na death certificate ugakorwo mukigwatira mbeca icio ciari cianyu tondu ni cianyu ona andu anyu acio mathire ni anyu ni cianyu aria mahithire indo ciao icio ciothe ni ironeka kana angikorwo wi kuraihu na Thika Stadium hihinya *361# urumirire mitaratara na ni gukorwo kiona niki gibataire gukorwo gigiaku nigetha ukorwo kigwatira indo icio ciothe kuria kwa UFFA UF ni watatigimarite UFAA turumeto nitwarumo mekaiga ukaimugire indo cianyu na ni tondu ni citukonie o muno wakari tucokie kuo ringi Olivia Kefas ri ni akugeithia muno ndageithia kwira athuri marariki na kuga atiri mauga ciana cia tuhe itige kuho diapers ri maraugire ni maraiguira kihiko kiria kigukatha agikio kiatha ici ni kira complainirwo na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri mwerekera-ini wa thaa 7 nĩ atĩ nditimũrano nĩ ĩgũmĩire ithurano nini matũra-ini ngũrani thengio ya honge cia ũgitĩri kuga nĩ igacĩrithĩtie thayũ namba nini mũno ya aikia kura nĩ meyumĩrĩtie icigo-inĩ imwe rĩrĩ ithurano nini irathiĩ na mbere ikĩramatwo nĩ IEBC na nja ya bũrũri. President wa Guinea Bissau Umaru Sisoko Embalo ni ahagũrĩtwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 7. Thaa 7 muthikiririe tigetie ndagika 7 only atuheane mbeca cia changamkia Chrissy. Yes I. Acha tupatie mtu 10,000 hapa haraka. Ugikaga ndiro ndukireke ndimacokia kuria kwa UFAA. Very nice. Nigetha riu angikorwo mundu ena indo ciake wiciragiria hihi ni kwa guka wanyu ni wonaga ni aguthuka gathie bengi no ndaramwira kuria mbeca cire na ni akuire na ni muonaga ni ari na mbeca handu aigite hihi onawe ringi ni kuri na raini yaku yari na mbeca ni yorire utarutite ringi ni wariganirwo ni pini ni kuri na dividends hihi ciari sako-ini ringi wari kuo mwari kiama-ini na atumia mukinyitana ringi gukiumira undu mukigayukana na mbia icio ni mwaremirwo gucikinyira tamenya riu thirikari ina mbeca cianyu kuria kwa Unclaimed Financial Assets Authority tamenya ni ũracokerio mbeca icio o wega na ũrabatara o gũthiĩ harĩa Thika Stadium nĩkuo makoragwo o mũthenya nĩkuo marĩ kwa ihinda rĩrĩ ũgakorwo gĩkuo okorwo nĩ mũndũ wanyu wahurũkire kuoya death certificates okorwo nĩ chama mwarĩ nakĩo kuwa registration certificate ya kĩama kĩanyu mũthiĩ kũrĩa nĩ mũkwĩyonera mbeca cianyu kana no mũhũre thimũ no mũhũre short code ĩno ĩtagwo *361# urumirire mitaratara na mbeca cianyu igakorwo igicoka na muciĩ thutha wa thikũ 14 ni urakorwo wonete indo icio cianyu ciorire ciegie mbeca na ugakorwo maundu manyu ni magirite ni turare na mheshimiwa haha aratwira ni macokeirie andu mamilioni ma mbeca na ni marathie magikwiraga wewe yumirie na murumirire mitaratara iyo yanyu ni tondu kwina mbeca nyingi muno cianyu ciena thirikari
umira muthi haria Thika Stadium kana hihinye *361 hash mukoro mukigwatira mbeca iria cie citu na kora twikanira gicigo kiria kina mbia iria nyingi muno ciena thirikari ni Mount Kenya andu aitu mutikimire. Hi Phyllis. Yes. How are you? I'm good. Jitago wa Karede. Phyllis Warigia Muturi. Mambo mami. Poa sana. Kuhana atia? No ngai ureta. No ngai areta. Taria na kamode. Hello Phyllis. Mambo. Hello. Mambo. Poa. Uko poa? Niko poa hata nawasikiza tu. Unatusikiza tu. Unajisikia kwa Inoro? Tumekuitia pesa. God. 10,000? Changamkia Krisi. Gai, asante sana. Tarora thimo yaku. Tarora thimo yaku. Hello. Hi. Donna. Wanake. 1,500. Very good. Congratulations to you from Inoro FM. You know ngai areta. Gai. Wageria thaa cigana? Gai, ona nike mwana yakwa ke wasiboni kiageria. Ayai. Upe ciana no iregu na andu. Thank you Phyllis weko. Ndikanga ita tetu. Kuria gwitu Nyeri. One. We thayo. Yani wenda kuja ndaigwika Inoro. Eni ndogeithia andu. Geithia andu eri. Gai mwana ni ndageithia baba etagwo Peter Muturi. Aruta wira kuna kuria Shaka. Joke ngeithie my sister etagwo Mase Wanjiru. My brother Paul Kamwaro na Patrick Mwaniki. Congratulations to you. Thank you. Na mbarikiwe sana. Hata wewe ubarikiwe sana mami. Wow, thank you. Na wapenda kwa nawasikiza. Mtu tatagia muna huko. Togimare. Mokea gima. Mtu tatagia muna hoda geiwase. Thank you darling. We love you. Asante mami. Tukae na upusi yetu. Ndungata ya ngai. Muturi wa Muiru, how are you? Tigo gioka riu nigetha tukirikerie tukitiriha mweri wa 11 toro cio tu na okia na Sunday niguo mwisho wa mweri. Bathe Monday ni Ndio Jumatatu ni December. Wow. Ngai mwega. Tari ngai mwega. Kwambiriria January ri. Gukinya haha ri. Tari mwathani. Ni God killer time. Ni. Yes. Prayer item. Tuhoere Christmas tukore tuikarite maikaita gakimuhuko tutiga nigoka ni akinya ngai nikumuhoera Balenciaga nikumuhoera Balenciaga no master mutrito kwendete muno master ona kenia confirm Balenciaga ni warora no confirm tena tukwite Balenciaga umuthi thagio ni kunyendai ni ahangi ntukwendete muno hangite tukwendete maandiko ma stage ate thank you ni we love you thank you so much team ya thiririka na ndikoria ni wendo riku asa ni agape ni wa mwathani of course ti wendo cio ngi wendo cio witagwo atia tiga agape tigana na macio mangi ni wendo wa agape wa mwathani like a senior brother like a mentor like our pastor like our preacher maundu mothe mega ni mutukwendeire na ni uri ngoro theru muno thank you na gikire hage ona kohana uguo ri no uri mukeni bado na kuri rogu andu marihe thire riu ri asani ndona kuri rogu ri kana wetereire toguo ndakora kamonde akiuga uhoro wa bia ciaikirio kuria gwa kiria wacieta atia ona cio gatwara kwa UFA gatwara nigetha riu ri ni anikire imbracet ri ni tugetie ihinda riu riakinya ikondo gota kuri hatha ici miaka ndiri we guku by the way ndaigua mukiaria uhoro wa HM HM Kariuki ahurukire 1995 ena miaka 56 that was the time he passed on in the year 1995 ena miaka 56 mwaka wa 1995 yes no akina ari mwanake hendio inaga ri ugitara wika ithabu ria miaka 56 na between 40 and 56
ari mundu mwithi but na video icio ciagwo ni mwanake wake actually wow icio inete icio ci YouTube ine no riu na kihurukia horo yes tona video ciake hatwarigwa atiriri hitie mukigwa mugambo wake ri wiciragia ni muthuri mukuru no wathie video ine ukakora is a young man ni hindi yo ni ukigwa hurukire miaka 30 mithiru ri hindi yo ari mundu munini wow na tona wajeta mentari akiwa comment ona maundu macio thank you guthara umwe wa HCM ni tasigana auti na kono mayai aya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro mĩaraho. Nditimũrano kũgũmĩra ithurano nini icigo-inĩ ngũrani thengia ya ũgitĩri gũkorwo wĩ mwĩkĩrĩre namba nini mũno ya aikia kura kwĩyumĩria icigo-inĩ ngũrani rĩrĩ ithurano nini irathiĩ na mbere na nja ya bũrũri. President wa Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ. These people want to cause violence so that they scare people from voting. You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encouraged our people, please don't react even if you are attacked. Just the way you have not reacted, even under attack. Mimi tayari nishapiga. Mimi ninapigia kituo ya Ngairamiram. Nishamalizana. Bado sijasikia, lakini kama iko wenye wanafanya hivyo wanastahili kushikwa. Kula yako ni deketie goikia na mihango yo mothe sawa, security sawa, ndio na ndakwe na furugu ona mwera thina mbere. Hihi ni urona ta kwina wĩingĩ wa andũ arĩa magĩkĩrĩkĩtie kwĩyumĩria na mĩhang'o ĩno roya ta ndeka cigana ũguo? Andũ mekuo me sawa, gũtirĩ na thĩna wa andũ. Thaa mũgwanja mĩaraho nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya ũikia wa kura nĩ ĩthararire kwa ihinda thutha wa nditimũrano kwambĩrĩria kana kũgũmĩra nyũmba ya mĩcemanio ya Chicago kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Thĩna wambĩrĩirie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DP JB Mũturi gũkora MCA wa wodi ya Shiga Kĩrũga Thuku arĩ ceceni-inĩ ona nguo cia yellow marangi ma kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Hĩndĩ ĩrĩa nĩyo Mũturi na arũmĩrĩri arĩa moima nao mahamũrithirie Kĩrũga makĩenda kamĩtĩ ya ithurano ĩthingatithie watho. Oho mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ kwĩyumĩrĩtie ciĩko cia mĩahũ ngũrani ĩrĩa ĩrũgamĩtie ahũranĩri gĩcigo-inĩ kĩu kwambĩrĩria gũkorwo magĩkũanĩra kũrĩ na njama ya kũhaka aikia a kura. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina arĩo mwena ũcio tũnyitane nake mahinda-inĩ maya tũmenye marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka mĩaraho mĩega Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mũhĩa wa Maina, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya Gĩtimbũri gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Nthawa gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo, na mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ wega ta ũrĩa ĩbatairie, na gũkũ nĩkuo ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ mbere ya rũgongo ũrĩa ũrakorirwo agĩũkĩrĩria gĩturwa kĩu mwaka ũyũ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ akorwo agĩikiria kura yake. Gũkũ Gĩtimbũri nĩ kwao mũciĩ na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtimbũri nĩkuo akorwo agĩikiria kura yake na aikĩria
muhuraniri uria agikoretwo agikira campaign na ndiramenya muthikiriria wa Inoro FM ni aramenya kana ni akoretwo oi ati minister uyu ti Joyfrey Kirengaruku akoretwo agikira campaign muhuraniri wa giturwa gikina tigiti wa kiama kia UDA Leo wa Muthende na muhia wa Maina Joyfrey Kirengaruku arikia gwikia kura yake nitwakorwo na ihinda ria kwaraniria nake haha nja wa ceceni ino na twamuria ciuria ikonainie na kiria angienda uria ukumurigithatha akorwo agitwarithia na mbere na maundu matiganite oiga ni kwenda mundu uria ukuhiukia uhotani athie na mbere na gutwarithia mihango ya uheani wa basari na muhia wa Maina ni twamuria ciegie tondu giki ni kihitahitano na githurano no githie o uria guguthie hihi mundu uria aranyitaga mbaru no ahotane kana age kuhotana auga ni hariirie kurutithania wira na mundu uria ukuhota githurano giki kana ni aramunyitaga mbaru na kana ndaramunyitaga mbaru auga no ni agutea itua ria aikia akura a mbere ya rugongo auga akorwo ni mundu uria arekagira campaign ni akuhotana ni mekurutithania wira hamwe na hihi ona agikorwo aria atarekagira campaign na marari mwena wa mungethaniro akorwo umwe wao ni akuhota ni maguthie na mbere na kurutithania wira na uguo muhia wa Maina niguo maundu marathie na mbere ceceni ino ya Gitimburi iri na giceceni gia Gitimburi kiri na ceceni igiri na ndirona aikia akura marite miraini na mihango ya aikia wa kura ndiroya ihinda iraya aikia aingi akura maroya gatagati wa ndagika 1 na ndagika 5 na mundu agakorwo atirihite mihango yake ya aikia wa kura na aikia akura mbere ya rugongo aria matari mareyumiria ni marorio mathie na mbere na kwiyumiria ceceni-ini cia wikia wa kura na ndagika ino muhia wa Maina turenda kuhanyuka kuria horo-ini ya muingi ya Ciakago kumenya maundu uria maikaire thutha wa gutiga kumana nditimurano na njikanirio ya miario ndagika nini na turenda guthie kurora kana mihango ni cokereirie wega na uria maundu marathie na mbere koguo muhia wa Maina tuguthie na mbere na kumenyithia muthikiriria wa Inoro FM uria maundu marathie na mbere kwiyumiria guku mbere ya rugongo riri aikia akura 55,000 igana ria 28 merigiriirwe guthie na mbere kwiyumiria ceceni-ini igana ria 34 mathie na mbere na kunyita itemi ria gucuka miti na gwithurira mubunge uria marenda atwarithie na mbere gicigo giki kia ubunge kia mbere ya rugongo muhia wa Maina ngagucokeria mwaro uri studio nĩ ngatho Mwangi wa Maina nĩ wĩra mũnene ũthiĩte na mbere kũruta o kuma hĩndĩ ĩrĩa ruoro rutemire na ndiramenya gũkorwo ri muthenya munene nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũhotani arĩkĩrĩkia kwanĩrĩrwo na toguo tumenyithia ceceni cia gũikĩria kura kũringana na watho wa kamĩtĩ ya IEBC irĩhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o tiga andũ arĩa megũkorwo makĩrĩ mũhari-inĩ marĩheo ihinda rĩa kũnyita itemi rĩao. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza na ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere kũrũmio gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasipul kũrũmĩrĩra nditimonano iria igomeire gĩthurano kĩu kĩnini. Hĩndĩ ya ngucanio icio mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma neguraririo mutwe nake mũrangĩri wake atunyũkithio mũcinga nĩ andũ matoĩkaine. Gĩcanjama kĩu kĩhanĩkire thukuru-inĩ wa Agorosare. Kaluma ũrĩa ũrũgamĩrĩire Boyd Were wa kĩama kĩa ODM akiuga Jamewe tabanirio nĩ ang'ethanĩri yao. Nĩ gĩthurano kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 10 arĩa marenda kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo thutha wa mũmbunge ũrĩa ũrarĩ wa gĩcigo kĩu Ong'ondo Were kũragwo gũkũ Nairobi nĩ ekinaĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Na namba ikia kura arĩa meyandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kasipul nĩ 67,500. Ahũranĩri angĩ marĩ irebe-inĩ nĩ Philip Aroko wa na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Isaac Abok wa Kenya Moja Alliance gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Kaluma aroiga arĩa mamũtharĩkĩire mekũgeragia kũguoyohia aikia kura nĩguo matikeyumĩrie. I am the observer for the ODM candidate. And you can see I'm duly designated. I've been attacked with a team of goons. They have gone with the gun for my bodyguard. And you can see they have stolen me. And he's the one who was telling them to hit me when I'm with them. And I'm here to wait for our ODM candidate who is on the way to vote. That is what we are waiting for. He's arriving here in 5 minutes. This is not acceptable. I want to tell our people to stay, come out and vote. Don't worry about what is happening. Come out and vote. These people want to cause violence so that they scare people from voting.
You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encourage our people, please don't react even if you are attacked. Just the way you have not reacted, even under attack. Let us not react. Some of them are accusing you of bribing voters. Is that the case? But I've been with you here the whole day. I'm an observer. Check me if I have even a coin. Tuthie kuria mwena wa Kariobangi ya Rugongo kuria nakuo kuri na githurano kinini gia gwetha MCA mweru uria gukorwo agitungatira aikaria ku bunge-ini ya Nairobi na gukinya riu ni namba nini muno ya aikia kura meyumiritie kunyita itemi riao ndio na kuria roguo gitiri no mugacirithie na njira nene borithi magiikia ngono ekwirwo eri magicukiro hamwe na mangi mahitia magukiruka mawatho ma ithurano. Sam Njuguna ari mwena ucio riu tunyitane nake mwe kwemwe akiaraniria na aikia kura aria meyumiritie hamwe na arori a githurano kiu kia kuria mwena wa Kariobangi ya Rugongo. Geithika miaraho mega Sam, goikaire atia mwena ucio? Ngatho cia mwanya muno muhia wa Maina na ni motogu atariria ahurite kambe thini wa giceceni kia wikia wa kura kia Marura Primary na giki ni giceceni kimwe gatagati-ini ka inya na ngiugo ni iria cigitagwo polling centers edi gukiri na iceceni 38 cia wikiria wa kura nicio cigitagwo polling stations iria igikiri thini wa ward ino ya Kariobangi ya Rugongo. Na kwa hinda riri kwamba kunyitana na umwe wa aikia kura tutaririe na ikitie kura na mihango ino arona igithi na mbere atia. Karibu sana Inoro FM twambina rito twire mihango ino na igithi na mbere atia. Mihango ya muthe hamarito njiragwo Ndungu kana Poro Ndungu kuma mwena wa Kariobangi North na kura yakwa ni ndikitie guikia na mihango ya muthe i sawa, security i sawa, ndiona ndakwe na furugu ona mwera thina mbere. Hihi ni urona ta kwina wingi wa andu aria magikirikitie kwiyumiria na mihango ino roya ta ndeka cigana uguo hihi? Andu mekuo me sawa, gutina thina wa andu, mundu athio agateki kindu ndagika ta 2 ta 3 uguo akarikia guthurana na thutha ucio akauma gutina ene confrontation ya andu githurano gi sawa, gutina thina. Muhema inake go nginyitana na umwe wa erori ya ithurano atutaririe mihango ino kuma kiroko ri mamionete ata. Karibu sana hapa Inoro FM, ningeomba uweze kujitambulisha kwa msikilizaji wetu na utueleze wewe kama observer umeona namna gani kutoka station zote za upigaji kura zilipofunguliwa masaa ya saa 12 asubuhi. Asante sana. Kwa majina naitwa Victor Nyongesa, mimi ndo mwenyekiti wa kikundi cha Observers Election Observation Group hapa Kenya, na tumekuwa tukizunguka Kariobangi North tukiangalia jinsi kura zinapigwa, na sofa tumeweza kuona kuwa kuna wananchi hawajajitokeza kwa wingi, kuna low turnout. Kuna kijana mmoja aliweza kushikwa na polisi kwa kupiga video ndani ya kituo cha kupiga kura, na kijana huyo aliweza kushikwa, but so far I think kura inaendelea vizuri. Tunatumai kuwa by jioni IBC itaweza kufanya hesabu ni tuweze kutupea ni nani mwenye ameshinda uchaguzi huu. Gatho muno muhia wa Maina wa oguo akigocio ni umwe wa erori ya githurano kuma gikundi-ini kia ILOG no agikigwa na gitaririo ria mihango igikaire ni mogitiri ni ugikigacirithitio na njira nene mwena uyu. Na ni ndi no ndungi gucokia mwaro mwena wa kerwa wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma thukuru-ini wa Marura Primary na ward-ini ya Kariobangi ya Rugongo gicigo-ini bunge kia Embakasi ya Rugongo kaunti ya Nairobi. Ni njitagwo Sam Njuguna muhia. Ani ngatho Sami, tuthie kuria gicua-ini na mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere gicigo-ini bunge kia Magarini kuria kaunti-ini ya Kilifi gutari na mihinga o yothe ri yeyumiria. Kamishina wa kamiti ya ithurano IBC Alutalala Mukhwana aroiga ni matuithanirie ngarari cia huraniria amwe haria megwikwagira kuri no cuke kana njama ya kuhaka aikia kura. Ndumiriri-ini yake nake kamanda wa borithi kuu gicua-ini Ali Nuno nerutite mukana kuri mundu o wothe ugigeria guthararia mihango ya githurano kiu kiguciriria huraniria 6 hamwe na wari Stanley Kenga wa kiama kia DCP, Furaha Chengo wa kiama kiuikaine ta DN kana DNA na Harry Kombe wa kiama kia ODM gatagati-ini ka agi. Mwandiki kuria gicua-ini ni Francis Madi agitumenyithio horo makiria wigie uria ithurano icio irathie na mbere kuria Magarini. Kamiti ya ithurano na miaka guku bururi-ini niyo IEBC yugite gukinyeria riu mihango ya wikia wa kura nirathie na mbere wega mwena wa Magarini, uko ugiteri ugithie na mbere na kugacirithio thiini wa gicigo giki kia ubunge. Kuhitukira kamishna wake niwe Alutalala Mukhwana, kamiti ino yugite gukinyeria riu hatiri gicanjama o giothe kiyumiritie. Hali ni nzuri
vizuri. Tangia saa 10 usiku tumekuwa macho, tumeamka. Nimeenda vituo kadhaa ambavyo nimeshuhudia kura ikianza kwa wakati unaofaa saa 12 na hakuna tatizo lolote hata la mitambo ambalo limeripotiwa. Naona idadi kidogo yaja polepole, lakini nadhani kadri kunavyozidi kucha wananchi wa Magarini watajitokeza kwa wingi. Arathi na mbere na kugo giceceni gia guikiria kura kire na ugitiri wa kuigana. Oho ni ateaneirie horo wa jama cia uci wa kura iria igotumuritwo ni umwe wa ahuraniria giturwa giki. I spoke to the candidate myself and I've assured him that everything will be sorted. It was just a matter of misunderstanding because there are some of his agents who did not have those credentials. Like you are supposed to have the oath of secrecy, you must have letter of appointment by the candidate or the party and an original ID. Some of them had abstracts. Waneno wake kamanda wa borithi mwena wa Gicua-ini niwe Ali Nuno akiuga andu akurehe fujo matikuheo kamweke agithie na mbere na kuria muingi wiyumirie kwa uingi. Today we are prepared, we have deployed heavily and therefore rest assured that up to now we have not had any security challenges. I want to appeal to the people of Magarini. Please come out in big numbers. Come out and exercise your democratic right. Oho athiete na mbere na kuruta mukana kuri aria mekurehe ngahiha githurano-ini giki. Those criminals who have got any intention to cause mayhem, violence, defiance and disobedience of law, we are going to take you head on. Please don't try that one in Magarini. Peleka mahali ingine. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha ni nditago Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naroko kũrĩa nakuo mĩhang'o ya wĩikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere gũkinyagia mahinda-inĩ maya gũtarĩ na icanjama nyingĩ ire yumĩria nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩratabanio gĩkĩgucĩrĩria hũranĩri 12 arĩa megũkorwo magĩtuithanio nĩ aikia kura 29,000 arĩa marĩ irebe-inĩ kwenda kũingĩra mbunge-inĩ ya kaunti ya Narok nĩ Alfred Pere wa ODM, Kanyinke Ole Kudate wa UDA, Douglas Masikonde wa DCP, Joshua Kaputa wa kiama kĩa Jubilee. Gatagati kage ndũmĩrĩri-inĩ yake Ole Kudate wa UDA oigĩte nĩ iganĩire na ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩrathiĩ na mbere gũtabarĩra gĩthurano kĩu. So far mimi ninaona process iko sawa, IEBC wana conduct vizuri, security iko sawa. Kila kitu wananchi pia nao wanaanza kujitokeza, lakini nataka niwahimize wale wenye hawajatoka waanze kutoka sasa. Mimi tayari nishapiga, mimi ninapigia kituo ya Ngairamiram, nishamalizana na. Bado sijasikia, lakini kama iko wenye wanafanya hivyo wanastahili kushikwa na kuwekwa mahakamani. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa DCP nĩwe Masikonde onake nĩaikirie kura yake akiuga arĩ na mwĩhoko nĩ kwĩgĩra na ũhotani. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrwo nayo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa kabi-inĩ nĩwe Wanyũike wa Mbũgua ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na gĩkundi kĩmwe kĩa maabitha mbirarũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Guinea Bissau nĩ manĩrĩirie atĩ nĩ marĩkĩtie kũgarũra thirikari ya President Umaro Sissoco Embalo. Maabitha acio marutire ndũmĩrĩri yao kũhetũkĩra ceceni ya TV ya thirikari makiuga nĩ maiyũkĩtie wathani. Ũhoro makĩria ũrauga Embalo nĩ aikĩtio ngono nĩ mbirarũ icio na arigĩrĩirio kũndũ gũtoĩkaine. Kũgarũrwo gwa thirikari ya Guinea Bissau gũkĩte rĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ũmũthĩ kana megũtanyagwo kwanĩrĩrwo ũmũthĩ. No hau kabere President Embalo ũrĩa ũratetagĩra gĩturwa gĩake hamwe na mũng'etheri wake mũnene Fernando Dias wa mũng'ethanĩro nĩ marakoretwo meanĩrĩra ta hotani mũthenya wa ira. Mũtongoria ũcio na njĩra ya thimũ erĩte nyũmba ya mohoro ya France 24 atĩ nĩ arĩkĩtie gũikio nja ya thirikari. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.
rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na mambura-inĩ maya kũrĩ andũ makorwo mena ũhoti wa gũtuga andũ na iheo. Angĩkorwo ũrongoreirie gũtuga kana ga teenager na kĩheo na indo cio thaka, nĩ wega ũthiĩ harĩa ha mĩtandao ũrie nĩkĩ kĩu marenda, tondũ wahota gwĩciria nĩ surprise ũratwara ũkore nĩ wewe surprise. Wahota gwĩciria wĩ updated ũcoke ũkore wĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ikĩgũrwo iheo ici rĩ na iragũrwo mbia rĩ itikĩgũrwo andũ mena ũbacĩrĩri. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni kwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega. Niĩ nani ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereirie akandũĩrĩra na akahotanĩra. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na ũka nĩgetha tũrikĩrie
mũthikĩri ũka nĩgetha tũmanĩrie ũka nĩgetha twĩtĩkie Ngai ũka nĩgetha twĩhoke Ngai ũka nĩgetha ona ningĩ tũgĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na gũtũra nĩ tondũ rũgendo rwa mũtũrĩre rũkĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ rũrĩ mĩambato na mĩikũrũko na nĩ rũrĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ makarigithia na makarema ona tũkaya gũkua ngoro na kũrwo nĩ hinya ona tũkeyũragia tũrĩ hau no nĩ atĩ twĩna Ngai mũnene matu-inĩ na nĩ ũbatiĩ kũmenya ũguo na nĩ ũbatiĩ kũmenya ũguo atĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa igũrũ ithe witũ ũrĩ igũrũ tũmũgocaga na tũkamũhoya na tũkamũmenyithia nake agatũkĩra na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe ndoka twĩkĩra na hinya na tũririkane ona kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho iro tukũ nĩ kũraurire na kũngĩkora thutha wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ njũĩ no ĩkura ona eregeire igũrũ Ngai witũ no egũka na no egũtũririkana maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu ningĩ ngĩkũririkanie kũrĩa gwachangamkia Krisi maũndũ nĩ mega nĩ tondũ thigũkũ ya Christmas nĩ thikũ tũratara nĩ ĩkuhĩrĩirie mũno andũ marĩa thigũkũ wega maũndũ mao makorwo me mega na ũrabatara tu kũmenya inoro ũrĩa rĩtariĩ na maũndũ marĩgiĩ tabarĩra ona ningĩ nĩ atĩ rĩu wĩyandĩkithie kũrĩa gwachangamkia Krisi kũgerera *236 *2# *236 warĩkia kwĩyandĩkithia na gũcokia ciũria ũingĩre mũtaratara-inĩ kwĩna 10,000 o tabarĩra na toguo ningĩ ũkĩririkania ona weekend mbia nĩ nyingĩ mũno makĩria gũkũ kwa inoro nĩ *236 *2# ũrĩa thigũkũ wega na ndĩ icio thino gũkuĩre mecio gĩthake na ũigĩrĩrĩki na no amakinyĩtie mekũmina na metĩkĩrĩtio nĩ njĩtĩkĩrie nega terevo nĩ BCLB license number 00297 no gethi na mbere kwĩharĩria nĩ thigũkũ rĩ na View Travel rĩ matikĩrĩ haha matigĩgwĩcirĩtie wega mũno gũtigĩra nĩ magũbangĩra thabarĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri ona ningĩ gwĩkua ona ũtwarwo wega ũramahũrĩra thimũ kana ũkamandĩkĩra message ya WhatsApp kũgerera 0703 254 254 0703 254 254 Shesheni hakuhĩ nawe na tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra na gũikara ngoro ciainama tuorwo nĩ hinya twagerera ruo twathĩnĩka twakuĩrwo twahatĩrĩrĩka mawĩra maga biacara ciathũka mĩrimũ yoka ona maũndũ mangĩ maingĩ maritũ makoretwo kuo ona rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua nĩ ũnogire nĩ mũtũrĩre ona ũkarigwo ndũragia thĩ gũkũ kĩ ona ũkarigwo karĩ ũgwitũ thĩna ũyũ na mathĩna marĩa makoraga andũ na nĩ mo marĩa matũkorete na maũndũ marĩa mangĩ ona warora atĩ nĩ mũico wa mweri wa November nĩ ũrarigwo gũgũikara atĩa tondũ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũtariĩ rĩrĩa kwarora nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe Ngai ndakũmenete ndagũthũire ndakũnyaraire ona ti kwanyu atendaga ũhoro waku ona ndakũrehire thĩ na mahĩtia no ndoka gũkwĩra Ngai hakuhĩ nawe mũno no aragwĩciria ona thengia mathĩna marĩa ũragerera ona rĩrĩa ũraigua mũtiganĩirie rĩrĩa ngũigua hinyĩrĩrĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wega ũrorage Mwathani mũtharaba-inĩ rĩrĩa ũkũigua ũrĩtwo nĩ hinya rĩrĩa ũkũigua wĩna ruo ta makaririkanaga ona rĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte na ũgakua ngoro ririkana Ngai akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro na magathuthĩka ũngĩthoma Thaburi ya 34 mũhari wa 18 assurance ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa Thaburi ya 34:18 atĩ Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro acio maherete roho-rĩ agakĩmahonokia ta makona we Ngai hakuhĩ nawe ona gũikairie ũguo gũtariĩ nĩ egũkũhonokia nĩ egũgũkũra nĩ egũgũkũnyamarũra Ngai ndakũraihĩrĩria atĩ nĩkĩo ũrarĩa mathĩna macio ona ningĩ Ngai hakuhĩ nawe mũno makĩria tamaka wĩririkanie wĩre ĩra maũndũ macio makũgĩteire hinya tamaka mũtiramenya ĩra mathĩna macio atĩ tamakai Ngai hakuhĩ naniĩ tamenyai Ngai hakuhĩ naniĩ tamenyai ona nĩguo kĩo gĩake kĩranjĩra thĩinĩ wa Thaburi ya 34:18 Ngai hakuhĩ naniĩ ona hĩndĩ ũtekũigua ona ũkaigua Ngai nĩ andaihĩrĩirie mũno tamaka arĩ hau hakuhĩ nawe hakuhĩ nawe na manati itherũ nĩ tondũ nĩ atwaranaga hamwe nawe ate pamoja na wewe pamoja hau hakuhĩ na Mwathani Ngai hakuhĩ nawe ĩra maũndũ macio makũgĩteire hinya ndĩrarũgama na Thaburi ya 34:18 kũmenya Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa hinyĩrĩrĩku acio mathuthĩkĩte acio maherete rĩ Mwathani nĩ amahonokagia ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũkomũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ĩndorie mothe ma thĩ ĩni gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthingu
kana tiguo Beni Ndungu araturirikania miaraho yo muthe tarora na mana ti theru uri guku bururi-ini wi nja ya bururi ona aria mari kuria gwatwira niyo X ndehaga mateta na mafata makwange iturura amundu noga gione niona ingi gwitano rimu niuyuago kanjokeria na ugi Rire mbaraini cia muturire ndukahariwe ni unumbuyagia irondo kohano gakirereria kuhe thayo ngiuma hau honetie guothe guothe tarora utugi waku ria nyingeheire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo ni wiro riawe warutire kalivari-inĩ gwanyu ndũrĩ muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkora ngĩngora na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩrĩire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya Kunjura nuna wega waku papa Kutura waku kuina gira nyimbo Nidira hana mawe toma kutodori wama Warabi mamu dunga ngerumbeka Tarora Oturi waku leo ningere ona to muthe mwathani ni ugegetie ngoro citu kuona twi muoyo kuona twiho
kuona ni utumete tuone aramithi ya muthia mweri wa 11 kuona tu mwathani ni turahihia ni ugegetie ngoro citu ni mana ti theru na ni turikitie gukurana na kumenya ati ona riria kwarituho na riria kwarura ndukoragwo turaihariirio koragwo hakuhi na ithuĩ turitwo ni hinya na nginya tukarigwo tukurora naku ni ukaga mwathani no gaturumbuya etagwo Beni Ndung'u rwimbo rwitagwo tarora guku ni kwa Inoro ni kurikiria turarikiria ndona Njoki wa Karishi wa Shira wa Gitugi wa Darasha Nyeri asandi sana na John wa Kaedman ni ndirakuona tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria miaraho ya muthe team blessed and favored mugeithike muno na murathimo ni mwathani na Sunday ya mweri mugwanja mukire na mushamanio haria Homeland kwambiriria thaa 8 atukutane na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe tukimwira ni wega ni mwendi wa iratu Elija Ngari ndakuona wa Kangemi ona wa Ndura ni ndakuona Mwatha Bob wa Makomboki ona to uguo Ndimiro King'ori wa kuria Magumu thengio Ivrini Githua Mirithu thengio geithania kuria Miondo ona Richo Njenga ni ndamuona Olivia Kevas asante sana tugithi na mbere na kanitha uyu Dan wa Wandu kwerwo atia tukirikiria mianaho ya umuthi we murathime ugaimeni haria hothe uri na ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo ona ngeithirio madamu gwetwa Rose wa Mbui na Ibrahimu Mahinda ini muthenya wa Saturday niguo marathimirwo kiiko kiao kuria PCA Sociani kwa nitha wa PCA Sociani na makirire haria April Academy kuria mwena wa Donholm Saturday tuko pamoja Mr. Ibrahimu Mahinda na Rose wa Mbui thank you so much aya ona ndirikana by the way na ndikwendaga kuriganirwo ona hanini tondu hena elder ogwetwo James kama wakang'ethe James kama ukang'ethe itha wa Jerry wakoria PCA Kariobangi South Sunday no niguo araritaya mweri 30 wa 11 kwambiriria thaa 3 PCA Kariobangi South Church congratulations ni utungata wa miaka mingi Ngai akurathime ni retired but not tired na turamwe muno elder James kama wakang'ethe wakoria PCA Kariobangi South kaina muno itha wa Jerry Ivrini Githua mwena Richo Ngugi ndiakimwona muno makiria haya by the way tareke nguririkania ati kuria kwa view sasa ri ungikirorera ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku wihotanire mbeca 50 o muthenya o kiumia 500 kĩongira kinene muno milioni 2 ugusubscribe kwa view sasa oro riu kugerera paybill number 72477 namba yaku ya thimu ituike account number coka wikire ciringi 50 wirorere content wa mukire point 60 wahota gutuika muhotani subscribe maita maigi na nigetha mieke yongerereke na nijitikiria nega telefoni betting and control and license board license number 0000276 aya by the way ni thaa 8 yatigia 21 mathaa namo mateng'eraga reke ngwire na turi hari hakwiyumiriria na kwikira hinya na kwihoka mwathani na gweterera mwathani na kwirigirira na gutanya mwathani ati riria kwarito hawe wikaga atia ni kwihingira handu karira ni kwihumba nguo ya kieha ni kwihumba nguo ya maithori riria waritoherwo ni muturire ri ni kwihumba nguo ya kwirina ni kwihumba nguo ya kwimena riria waritoherwo ni muturire ri wihumbaga itonyo rihana atia wihumbaga itonyo ritari atia riria maundu marigithia na kwariga ri guthiaga atia undu ungi ubatie gwika riria kwaritoha na kweha ndukehoke hinya waku mwene wihoke hinya wa Ngai wihoke hinya wa mwathani ira mwathani no menye mwathani ni ahotaga muno makiria nikuririkana Paulo akiandikira Korintho marua ma keri murango wa 12 kuma mohari wa mugwanja nginya wa kenda akiaria horo wa muigu wa muthecete na githaitha mwathani matatu muthengeria no mwathani akimwira aca ndie ndiguguthengeria no uria kuri ni ati wega wakwa ro kuigananie Ngai ni tondu wega wakwa iganagira haria hainyaru ati riria kwaritohana riria kwarura ringi ko maundu matukora muturire tuguikarania namo tugutwarana namo tugutirithania namo turimonaga na magatukora no gatagati-ini ka macio wega wa Ngai ni utuiganaga tukagia na hinya thiini wa mwathani tukagia na uhoti wa gutura hau akuhi na mwathani ni tondu gukorwo nduri na uhoti tikuga ati ni kuhotwo hotetwo tikuga ati ni gutorio toretio haha ri ni hore hinya wa Ngai ukagira riria gwikuritu ira Ngai hari oraigwo hinyiririkite ira mwathani hari urenda guteithio
ira mwathani haria urenda okia gwikira hinya ira mwathani haria ukwenda mwathani okia kurumbuye na rumbuye maundu maku ira mwathani ni haha na haha na haha ira mwathani njikira hinya nigetha hote guthie na mbere ira mwathani mweri wa 11 ni nyonete na kanua ni nyonete thina ni ngereire ruho ni hinyiririkite ndiriona kihuri ndoka gukwira atiriri Ngai tondu nie ndire hinyari na nie ni njuwi ndire hinya mwathani wagwetiriria ini tondu wa maundu maria mekuo nake mwathani agoka ajira nguwe mwete ukinaga mweri wa gethi magiuke tondu wiro uyu ni waku ndoiguaga thithi ugikiharuka okinya muriko wake ogathuthuria atusho tuothe ndukanone kanyita kauru kana tiguo mangiriti wa maina nini na korea gwachangamkia Krisi ndukeyohe *236 *2# *236 kwena besha vari ngiri komio tafarira na ne tokiene ga telefone BCLB license number 0000297 Nikurikiria mweri wa githima giuke ndoiguaga thithi ugikiharuka oginya muriko wake ogathuthuria tusho tuhothe ndukanoneka nyita kauru mirika kiragodia kuona na James Bogwa na Gracie wa Bonke Crips ona mama Rion asante sana ona rema rikuria kwa SMS ya 22989 mwalimu muigai wa mogi wa Sipiri ona togwo dereva thagia wake ajoya ona Lydia asante sana ubarikiwe ona Shikoga kede super girl thekio na watora ni ndiramuona tugithina mbere na kwihoka mwathani Joshua Ruhio the way from Boston United States of America thekio rathimo twathoma thaburia thate for muhari wa 18 mundu gwitwo Jotha Fundegwa all the way from Seattle United States of America ogeithia nkumworia na Gibis umageithie muno makiria maundu-ini mari mothe ona togwo ninge James Bogwa uraiga mwoi wa githima giuke Ivari ni githua asante sana ona Susan Mobi na mire wa ngamba ya thekio mbodo na mboro matigari inyuothe ni ndiramuona tugithina mbere na kurathimwo na gweterera na kwihoka mwathani na kwira
tũkwĩra mwathani na mana titherũ ndagatũhĩtũke ũmũthĩ atũkĩre ona gwĩkũritũ ona gwĩkũrũrũ ona kũrigithĩtie nĩ atĩ ona maũndũ mokĩte maingĩ maritũ mũno makĩria nĩ wega tweterere mwathani na rĩrĩa ũgweterera mwathani rĩ ona rĩrĩa wetereire mũndũ ithe ndũgĩana mwĩhoko mũndũ ũcio nĩ egũka no agoka no egũka ihinda tarĩ no gaikara ona ũkĩroraga tha no gaikara ona ũgĩthaithaga Ngai ũkĩmwĩra atĩ mwathani mũkinyie wega ũndũ wothe wetagĩrĩra ona kĩndũ wĩrĩirwo ona cianĩro twĩrĩirwo nĩ wega gwetagĩrĩra twĩna mwĩhoko no ti guoya nĩ tondũ kũrĩ andũ mũndũ no etereire no arĩ ona guoya nĩ ete na ũndũ areterera no rĩu akagĩa na guoya akayũria maĩnda akagĩa tete akarigwo kũrutia nako akarigwo kũrora nako akarigwo gwĩka atĩa eterera mwathani o ũrĩa gũikaire kana nĩ kũrwara kana nĩ mũndũ mwĩnake mũrwaru kana nĩ atĩa ũrarigwo nĩ atĩa kana nĩ mĩaka ũronethire mũno ndũrĩ mũciĩ maũndũ nĩ maritũhire eterera wĩna mwĩhoko no ti guoya nĩ tondũ Isaia vote mũhari wa 30 mũthiri tũragati arĩa metagĩra mwathani nĩ merũhagĩrio hinya Ngai nĩ arũhagia hinya wao mwathani arokwerũhĩria hinya arokũhe hinya mwerũ tarĩ tuga na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na gweterera ti gũte mahinda haha nĩ harĩa Ngai erũhagia agacokereria ona ningĩ akehonania nĩ gũkũririkania atĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona rĩrĩa wetereire rĩ ndũgatue matua ma naihenya nĩ andũ mateng'eraga gũtuanga matua kũhanyũka tondũ nĩ mateire mwĩhoko kana mũndũ nĩ arahanyũka kũgĩa na mũciĩ nĩ mũndũ nĩ arahanyũka gwĩka ũũ mũndũ nĩ arahanyũka kũiga wĩra ũyũ mũndũ nĩ arahanyũka gũteng'era gwĩka maũndũ maya agekora nĩ athogothanirie maũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩrĩ wĩra waku nĩ kũrĩa mũri wĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nake Ngai rĩ oke na akũhotanĩre kana tiguo Apostle Samikia ina rũrũ rwĩtagwo marũa Yeni no rathimwo nĩ mwathani njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani Nitamarua mayo twarĩre na Danieli ũrĩa worĩtie gwĩtũkana no kume kĩndũ mwĩre kĩrĩa kĩarathĩtwo atĩ koima gwitũ ona kwĩna mathĩna nĩ atũmĩte kĩoneke Nitamarua mayo twarĩre na Danieli ũrĩa worĩtie gwĩtũkana no kume kĩndũ mwĩre kĩrĩa kĩarathĩtwo atĩ koima gwitũ ona kwĩna mathĩna nĩ atũmĩte kĩoneke Jatasi tũigũcangarara ona kwĩna thĩna gũtira makania matũũra marĩa tumĩte ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe ũroiga ũguo nĩ tondũ tutiria watho tũrĩa kĩĩranĩro Nazarethirie rĩtũra rĩarĩ na mathĩna mũngĩciririe njata nene no yoneke kuo na tondũ Ngai wendetĩagĩra maũthĩ arĩa mbararirie gũkĩra matũũra mothe Nazarethirie rĩtũra rĩarĩ na mathĩna mũngĩciririe njata nene no yoneke kuo na tondũ Ngai wendetĩagĩra maũthĩ arĩa mbararirie gũkĩra matũũra mothe Jatasi tũigũcangarara ona kwĩna thĩna gũtira makania matũũra marĩa tumĩte ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe ũroiga ũguo nĩ tondũ tutiria watho tũrĩa kĩĩranĩro Thamaki no gũtire mbĩrĩra ikoragwo tonga mũingĩ tairĩa ikoragwo ithikĩtwo njata cia andũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na tonga mũingĩ ta mbĩrĩra tondũ ikuaga nginya thamaki no gũtirĩ mbĩrĩra ikoragwo tonga mũingĩ tairĩa ikoragwo ithikĩtwo njata cia andũ Jatasi tũigũcangarara ona kwĩna thĩna gũtira makania matũũra marĩa tumĩte ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe ũroiga ũguo nĩ tondũ tutiria watho tũrĩa kĩĩranĩro
Ngai tuithire njata tondu ni mwingi Sitoteng'eragia kĩndagia rũgongo Tasaũru ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi Mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie Ngai tũithire njata tondu ni mwingi Sitoteng'eragia kĩndagia rũgongo Tasaũru ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi Mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie Jebasi tũigũcangararo na kwĩna thĩna Gũtira makania matũra marĩa tumĩte Ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe ũroiga ũguo Nĩ tondũ tũtirie watho tũrĩa kĩranĩire Njatha citũ no igũcangarara Ngai no egũka na tũrũmbũiye Ndakuona Grace Muthoni na Jane Waringa na Dickson Wachira Asante sana ona Savashino methengio muno na Pastor Bida Nishege wa Kamau ni ndakuona mutungatiri ukijira ere mpore mzee Samuel Kimani kana wake bathi wathiririka Kenari ndio gukia mutumia wake Rose wa Njiro nyina wa Jeri mathiko ni mande mweri wa December athiririka Kenari pore sana kuri family yo mahinda maya marito makiha ona maithori Ngai amomererie amukinyerie wega wake ona amuhe thayo no kage kumurora maundu-ine mari mothe ona ni ndona family ya Bernard Waithoko wa Kivuja makiomereria family ya John Gaita ni gutigwo ni mamu wao Mire wa Njiko Gaita ni akuria gathigi keiria Githunguri Kiambu poreni tena sana mugia na thaona mumererio ni mwathani ona Caroline Wanjiru wa Kivuja ke ana ndumirisha mashaga kuri kazi ni yake megutwa Njera wa Janatha Kivuja matigetwa na mamu wa Bernadette Jerry Gikonyoka na mama Mushohi marwa Erija Kivuja kenuthia na Hana Wanjiru Kivuja Githunguri mutumia wa Charles Gikonyo Mushohi kana DC wa Githiga Muranga poreni sana na mugia na thayo family ona family iragerera mahinda marito Ngai aromuririkana na mukinyerie wega wake ni na nguririkania na kuria gwachangamkia Krisi ni wega uthie na mbere ni tondu thiguku ya Kirithimathi ni ekuhiriirie na inoro ni tugwiciretie urathio thimu-ini yaku ugabatara tukumenyore inoro ritari ugagikorwo riu ukiandikithia ukahinya *236 *2# ugatigire no wacokia ciuria ukaingira mutaratara-ini wa kwihotanira ni *236# na ni ate ciuthi no ukwire mecio thake na uigiririki na changamkia Krisi ni hitukie nega telephone ni BCLB license number 0000297. Oh yes, asante sana. Tugitwana wega no rikane riu gikuone wingu ni tondu riu wingu ri mena matefereva mathomete wega na maraku andu na uigiririki na ni raheo cashback we customer niguthie hari ha Play Store kana App Store yandikithie kana uthie utume SMS kiugo wingu kuri 20425 na nikio ithuothe turaiga wingu let's go. Oh yes, kego hoere Ngai mwega na Ngai mutugithengio ni gutwariria na njira nene na guturirikania uhoro wa wihokeku waku hinya waku uhoti waku nene waku ona ninge ukaru waku tukwenda kwera na kumbura mehia na mahitio maitu tugucokerie ngatho so tuguthaitha turerie mbura ni ambitie kura mwathani thi na mbere na kumiuria Jehova Jire we muheani wa indo ciothe njega riu yothe me mitambo-ini mwathani ndamaneana na kuri we ugomane na mabataro maitu turumbuio tuhonio tumiririo twikire hinya utuhotanire tutwarane na ithue ikare na ithue utugitire utuheranie na mogwati na mitino urwe bara citu no tumenyagirire ututongagie ngoro muri na meciria na meuko mwisho wa mweri tuigire Dithemba no hotani tukiumagara na tukihuruka twe moko-ini maku Ngai mwega na mutugio no kiara mataonokete na manokete maturie kionoko kanitha waku uririkane bururi witu uririkane na maundu maria mekuo tuteithie mwathani Ngai giturumbuia aria matari mawira magie na mena mote tarira kumarauta biashara ciagire muturire wagire mwathani Ngai muigua na mutugiete kira guthaithika kuma aria kuru aria gimari ethe ona aria nini mecii itumiririkane ihiko aria singles aria maroete kwambiriria mecii mwathani aria mena ciana ikurekia ndagwe niwe na andu mwathani aria matari ciana marathime nacio aria ritu mohoke wega mwathani turumbuia gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro rwa bara citu ciothe twetiganiria moko-ini maku ni tondu ni uri hinya ni tondu ni uhotaga ni tondu ni wikaga na waneka na ni ugwika riu twagitiganiria hari we Ngai tuigue tuthikiririe rathima inoro na riothe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba kwantu gubataire toya na mashira magitwana na mwathani twe ni umoi na ni ugutuhingiria na ni kwenda-ini gwaku na kwa murugu ucio Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gumana ugoshi
icokerere mwathani Ngai witũ. Nimenyete ndino ndi mugendi njetereire o muthenya mweru koguo ndira oya umiriru Jesu yuha uhe thayu ngoro uka Jesu kanigwetereire uka Jesu uyokiriria ngoro yakwa iyurie na thayu niguo Baba Oye mothe mathi Yorutaga thĩni cia raini cia mahuti ũkamambararia nĩguo marĩ kanĩre na nene we wikai andũ ana mũndũ ũka Jesu kanĩgwetereire ũka Jesu ũyokirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Na nigetha hote gutoria mwathani arogukira ri na ari ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha aromurumbuia aromuonekanira arotwarana na inyue na ikarage na inyue na mugitagire amuhonia mumiririe agomane na mabataro manyu na akorwo na inyue na ruturaindikireria nginya mweri wa 11 na riu thayu wa Ngai uria utangimenya uria utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenya mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo mumwende na mumwihoke nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikaranie na inyue gitwane na inyue gituranie na inoro gituranie na ithuĩ ithuothe gituranie riu na ithuĩ nawe na njiarwa ciaku riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Na ni ati Fidelis wang'ang'ania guka ikihanda tha 8 na nigetha korwo agiguthomera mohoro ma Inoro miaraho matha 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo Jomo wa Nyathira ari guku. Karibu sana. I'm fine and good. Akumia muno nike itara kuigua. Ai taria Mwagira kiheo umekuva acha tu gatorore acha tu angalie mbuto mjaribu na huyu huyu ako sawa ule ndiye ame huyu ameisha. I'm fine and good. Thank you so much my brother. Ndakena nigukuona kundu guku neguo na wina ugima mwega wa mwiri neguo kuona tu kuna wina ugima mwega wa mwiri ukaigua wega muno wega ngoro riu na ithire tuoka neguo tukihurie neguo icihande wega kiritwo ba 10 na Joy wa Macharia na oraria kahora riu ona riu bado taria riu aria we wika sawa ndungata. Thank you so much. Bye bye. Dead technical. Wana no uri gwatiriri ni ndi sawa we ndirakuona wi sawa iguo ndari guoka wagera ku tondu wa riri riu nginya riu nona njigua ni ndai kuigua na dina headphone riu ni uraigua by the way sasa ndiko sawa ina pick si ndio si unaona bati kule kwingine ni kana leo ri karate ya Green County Indiana one hu kina thai mwiki muno muthe tina mugeni tina muini uretwa atia gutwo sio Anastasia sio kwa tarora etaru na ndongeta guthoma sio kau asa tarora wone sio kau tarora nego Justina sio kau sio kwa arekete sio kwa tawo sio kwa kana sio kau sio kwa
nĩ ũyũ ũyũ rĩu no kwarota kũruta rwĩmbo rwa New Year no mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ arutaga nyĩmbo nĩona twenda aya meherite ici ciothe tondũ nĩ njũĩ nĩ athũngũthaga mũno nĩ mũthũngũthi mũndũ ũgĩtwo Mbũgua-rĩ mũndũ rĩrĩa ũrakorwo naguo ndirikania maprofesa marĩa twarĩhaga kĩng'ori tene meraga mũndũ atĩrĩrĩ ũkĩfunga macho fungua magego atwarihaga makobore maingiraga cuba aingiraga cuba fungeni macho niki kwa chupa ngegwire afu akagera handu iguru mukwaini akagera handu iguru afu akaria mwaki reke ngwire wahite nderu makiria mwaki thukura kia nderu vioi ni ukuria thina na gutwaithiria wheelbarrow karurigi-ini atengemanite karurigi-ini akahura thi tukahura makofi atiri gakena ati professor akiuga teumaga uguo tinashukanga hivyo ndio arathia githua aguthetwo kiria ni gutengemana akagwa muri karibu asante bara leo we ni wewe guku na leo joyo kimwe no twetereire Saturday nigetha tugethie kuria Ashaki Thayo Night itagwo Thayo Night we ni urathie kana ni ukaracuria ngathi njoke ndacurie njoke ndarikie kuracuria harĩa ngamakorerera thi nyine kireri othio-ine thi nyinaga rucine gugikia aya rwendo inaga kwĩna andũ andũ mainũka ukaina ta rũrĩkũ ũguo cia kwa ire ndutĩte ta rũrĩkũ tatwĩre rutina taito no rwĩho indo igĩthũkũmwo irĩ mwago etagwo horo tũtirarĩa mathaa ma Fidelis tũrerirwo tũrarĩa mathaa ma andũ a mohoro aya na nĩ thaa 8 one touch aya nĩ etĩkĩra uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 8 turambiriria na ciĩgiĩ mĩhang'o ya ithurano nini iria irokire kwambĩkwo icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ ithiĩte o wega ona gũtuĩka no namba nini ya aikia a kura ĩyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte. Gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi wodi-inĩ ya Kariobangi ya rũgongo mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere kuma o rũcinĩ gũkinyĩria rĩu. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Jathani Kamau na nĩgetha atũmenyithie harĩa ũikia wa kura ũkinyĩte mahinda-inĩ maya. Jathani. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis tũgwetarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cukuru wa secondary wa Our Lady of Fatima gũkũ Kariobangi North. Gũkũ nĩ kĩmwe gĩa ceceni ya gũikia kura na ningĩ nĩkuo kura ciothe cikorwo cigĩcokanĩrĩrio na ningĩ cikorwo mũhotani kana maumĩrĩra makorwo makenĩrwo kuma cukuru-inĩ ũyũ. Handi na ũmwe wa mũrori wa gĩturwa kĩa MC mwena ũyũ na gĩtũtarĩria marĩtwa make na gĩtwĩre mĩhang'o ĩno kuma ĩkĩambĩrĩria kĩhiana atĩa na hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩikia kura. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mr John Jerukithu no nyende kuga kumbere tukire rucine kana ithore cianjĩrĩirie nĩ gũkoretwo kwĩna thayũ mũingĩ na andũ magakorwo magĩũka wega na magathurana no mathaa ma mũthenya nĩgũgũgĩtenya na kesi gũkĩte igatũma andũ magĩe na guoya kana magĩe na gwĩtigĩra. Ũndũ ingĩenda kũria rũhonge rwa borithi nĩ magerie gũtigĩra atĩ area ciothe cia Kariobangi North nĩ mekĩra security ya kũiga nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia gũikia kura ona rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩtara kura mathaa ma hwaĩ-inĩ gũtikagĩe nyanake ta cigũkĩte mũthenya cia gũtũma atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩage gũkorwo na waragania. Kũrĩ ihoya rĩakwa kũrĩ IBC na kũrĩ rũhonge rwa borithi metĩkĩre kũgitĩra area ĩno ĩkorwo ĩna ũgitĩri wa kũigana na nĩgetha ũrĩa ũgũcagũrwo thĩinĩ wa Kariobangi North athurwo mũndũ ũrĩa andũ mekwenda. Koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai ahota kũndeithia ahotane gũkinya hwaĩ-inĩ no nĩ ihoya rĩakwa ona akorwo ti niĩ ngũhotana ũrĩa ũgũcagũrwo ndĩ Kariobangi na kura ciothe reke atuĩke nĩwe wanĩrĩrwo gũtikagĩe na ũndũ ũngĩhũthĩka wa gũcenjia
kura cia mundu uri ongi ko ni hoere yakwa uri ugucagurwo atangathwo ari mundu ucio. Sasa lingane na umwe ni agent thina withino gikina ngitwira maritwa maku na gitwira taringi miango no wita agent ikihiana ate na urito rothe kana muhigo rothe mucemanite niguo kuma rucine. Mia maritwa njitagwo Saburo Ndegwa na ni ndi chief agent wa MCA John Jeru na kuringana uria guthiete kuringana kuma rucine nginya mathaa maya tutionete uru uriku station ciothe maundu ni mega andu no marathi na mbere na gukia kura na aria matakinyite tondu muthenya wa wira kuri marauma wira kuma kindu 5 na tukigituo kiri hugo kuma 6 no moke mena nafasi ya ukaguikia kura koguo aria bari micii no moke maikie kura gutire na laini andu maroko umwe na bagithia mawira-ini mao na security iri njega andu othe maigite security wega. Good. Tukiri nawe withu atiriri wikitie kura na taringi experience yako na waikia kura ukuhiana gatia. Kama nitojetagwo Sege ni ndaikia kura na gutie na raini nene ni ndoka na ndaikia o wega na ndarikiriria ngwira anake aria othe me mucii muke muikie kura mutigetigire raini ti nene koguo mutikunoga mukange na ihenya muikie kura process yothe yakorwo isawa na ndake na muno gwikia kura. Fidel Samuel na muthikiro wa FM no akigura kuma kuya mu aikia akura muno uyu wa Kariobangi no makigwa ati miango no githiete na mbere wega no kuina na bani muno aikia akura aria makeimeria riu magithingatwo amataikitie kura kuma muno uyu no moke mwena uyu makao magikia kura dikina undu ngitie ucokia moroko mwena wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Asanti nĩ ngatho mũno Jathani Kamau. Konge na kuo gĩthurano kĩrathiĩ na mbere nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Banisa kaunti-inĩ ya Mandera. Ĩndĩ gũkũ no namba nini makĩria ya aikia a kura meyumĩrĩtie. Komishona wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC mwena ũcio Hassan Nur Hassan akiuga namba ya aikia kura arĩa macungĩte mĩtĩ no gĩcunjĩ kĩa 20%. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aikia a kura 32,000. Nur akiuga maratanya na arĩ gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 40% ikĩhanda thaa 11 hwaĩ-inĩ. Hĩtahĩtano gũkũ ĩgucĩrĩirie ahũranĩri erĩ Ahmed Hassan wa kĩama kĩa UDA na Nurdin Mohamed wa United Progressive Alliance. Taswira ambayo tunaona ni ya kwamba tunaelekea kupata 30% ya wapigaji kura. Katika sehemu hii mifugo nyingi zimeenda mbali sana. Ukame imekuwa ni ya kuzusha hofu sana. Maji imeisha, mifugo haipati. Rĩu tũkĩamba gũtigana na icio cia ithurano nini nĩ atĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyanagia na ihoto cia ũmũndũ ciugĩte mbara cia mĩciĩ nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Naivasha. Na nĩ ciĩko ciĩhĩrĩirie icigo-inĩ iria ikoragwo na aruti wĩra kuma kambuni-inĩ cia mĩgũnda ya mahũa. Ciĩko ici ikĩgiritanio na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Kũringana na John Kĩnuthia kuma gĩkundi gĩa kũng'ethanĩra na unangi wa ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na kũhonokia arĩa mekoretwo ũgwati-inĩ wa kũnyamario nĩkĩo Gender Based Network, arauga mĩeri-inĩ ya ica ikuhĩ makoretwo makĩamũkĩra riboti ciongererekete cia andũ manyamarĩtio na kunangĩrwo ihoto ciao, na thĩinĩ wa riboti ici atumia na ciana nĩo mahutĩtio na njĩra nene. Cases cia gender based violence andu makireport o muthenya angi ni kuhurwo angi ni kuragwo kwina horo wa femicide na juzi turari na kaundu ka anake akuma KCC aria marahurirwo mathiete kugimara anake eri marahurwo muno na twina case imwe ya ira turaiguite juzi ya mwanake uroragirwo na twafuatirira turerirwo mwanake ucio no akuma mai mahiu uria wiho aheirwo irio akihuhita na agicoka akihuruka. Hindi ya kambini iri erugũrĩtio ya kunora andu ciĩgiĩ ihoto cia mũingĩ, Veronica Wairimũ mũtongoria wa gĩkundi gĩa atumia kuma mwena wa Girigiri arĩa manyitanĩire thĩinĩ wa kambini ĩno arauga thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra o ũndũ ũmwe na ũkunderu wa mĩonere ya mbeca nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macangĩire mbara ici kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, uge ũrĩa ũraringana na wa Dominic Luo kuma gĩkundi kĩa Ujamaa Africa. Na kwanja tũngĩtua kũrora economically nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte na maica maikarĩte, andũ nĩ mararua mũno mbara cia kĩmĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, nĩ kũrũa mararua na angĩ nĩ makoretwo magĩtigana mũno. Koguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tũrageria kũmenyithia atumia na airĩtu thauti ciao, reke tũmarore mũno na nginya tũrege
mohiki maya matene na turege nginya kuruithia kiruithio kia iretu kiu nakio ni gikoretwo githina munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya tondu aingi ni marehitha muno ona tha ici kwina holiday daihu. The violence has increased whereby we are seeing a lot of sexual exploitation. We are seeing a lot of content which are inappropriate for learners, and there's also a lot of issues pertaining obscene digital images that are being shared. Andu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngige Wanyamo. Mohoro mangĩ nĩ ikĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro